ceceni ya Inooro TV. Rushini rurathime karibuni sana thiini wa tabarira ya kimurini ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa tayari hothe muraturira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tawo Michael Jenga witu mwe mutomaje ta Jenga wabo yo muthenya ni njuga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi wa ruma na muno makiria bururi wa Gikuyu Jabaira. Good morning. Kwana atia Mike gutirika nae uri ho ni ndi ho ndauthikagiriria hwai mwina speaker wasira iganjo ndaigwa mwacira wega muno na ndaigwira kwaotha muno ndakoya ndaigwira ati mieri itaki-hingite iri ni tukurehe jeci anga yake thibitari mieri atangihingite igana je tukurehe jeci anga yake bara atiri kindu bari mona nginyagio muthi uyu ore twakoro twaragia na nwagithio by the way ni mami mwega ndagithika muno njikire follow up na ndeto icio ndakimuria ibo mwega kai ajira nyugo ne hede iratumboka ni hede hari iranogona na budget area ikiriko ningi niko kire modalities cia ije cigathie kundu county government functions ucia kwe maundu angawa county kauta mbeca ciganona kwentro maundu no ruguche tuligeta utongoria aria makere na muthamaki but kuma 2024 ni kureteri munene wanajira so when the president makes a pronouncement yes guthiaga atia ena delivery unit yake ira yandikaga acio nio mandikaga maundu maria mothe aria magathi magacunga ni kuri maundu mundu aragia na emotions magacungwo maria makiri na emotions na macoka magekira maria mangikika maundu maria practical maundu kama jeshi no is very practical no kwira jeshi mirai andu acio ningukinyeria PS muthuriti Patrick Mariru ndeto icio cia kuria mwena wa Nyandarua thimo 26:17 wandike no Jenga thimo 26:17 roiga mundu wa gutonyerera ngui ene no ta mundu uranyita ngui matu tamicokere ringi thimo 26:17 ane wega Joshua aigwe tondu mwana kundu araria thimo 26:17 mundu wa gutonyerera ngui ene no ta mundu uranyita ngui matu ane kirikaniro tithwe neno tia eno ti buku ti buku ria literature no wageithio Jenga tugitonya ni PS igashano mauko wa sports okay akijera ngogeithie ndagithika muno tukanyita ageni aria twena muthenya umuthe macari ataki karibu sana oro wanyu rucini mwega karibu at least turegaine nawe murieri miaka ya hau gabere ni turegaine tene riria ndokite ha kugatira ndagite kia MCA ukiwa kwenda ati tobe tuitweka civic education ngai ni andeithirie na akijiguira tha na ngihota gwika civic education nginya haria nginyite ni nyonete at least andu aitu ni mahotete gutambura utongoria na njira iagirire although tutiturakinya haria hakuga utongoria niki turenda twakorwo tukeria nawe maundu meri matatu ndakwira ni one of the issue ndahoyaga ngai muno njagurwo kuria witeithie yari kwamba gwika branding ya kurugitagwo witeithie ati witeithie kuikaine na uici kuikaine na umaramari kuikaine na all everything bad ati ona ngari yaku ingia thukiire witeithie ona kaba ure utige ngari witeithie na makwanyu riu ni ndahoya ni kwari na haro nyingi muno ya andu nduthi na andu a ngari ni kwari na andu yani kuoneka kai gutari kiene
na ndacoka toguo waigua akiuga kirikaniro-ini niguo moririe kindu kiega no kiume Bethlehem riu monagia atiriri kindu kiega no kiume witeithie ndendaga kumuonia guo na andu awiteithie makijiguira tha to ni ndamahoyaga kura na ngamahoya mbeca to ndiari nacio hingo ingika campaign na mundu awiteithie no attest to that koguo andu aitu nimendaga utongoria urarehe changes ni ndahotire ku brand witeithie na tha ici twina nginya kindu gitagwo Zitech University ni twina story buildings nyingi muno witeithie koguo ndathire ni ndienda horo wa gweka faradi nda horo wa maundu maingi nda kwanja ku brand na niko nda invest muno na media na kuonia andu ati witeithie ndiri thika by the way ejuja ko maundu maria maingi misinformation ile mwari nayo ya witeithie kindu kia ni kiuma witeithie anyway that's by the way amari toje ta Julius Macharia Wataki former MCA kore witeithie ngai akijiguira tha akinyenda na akihe wira kundu gitagwo treasury ndutaga na bodi itagwo public private partnership ithe ni twakaga fara teno itagwo Rio Mau Summit ni ithe twenda ku expand ni ithe twikuria Garana ni wa mbere by the way witu family ngima guikara metha mena ma PS ukoria opinion what is your opinion here God the first of everything go ni geragira ngai muno congratulations ko ni genagira ngai muno na ngakenera muno andu witeithie na ngiura witeithie ngithi kundu gitagwo Marindi tondu ni kuri andu aitu muno aingi maikara ku Marindi kogo data mugikuyu wa diaspora na kuria diaspora ndathi kuria Marindi ni andu manyonirie wendo muingi muno ithai ndonio ni mugikuyu wendo munene muno ati ginya ni monanyanagia njira haria njurite makinyonia ginya uria ngithondeka indo ciakwa sisi yakwa ti citu makinyonia ginya uria mundu ahotaga guikarania na kabira ici ingi ciothe koguo ni tukiaria uhoro wa diaspora njaragia njui ndi mugikuyu wina muthingi guku central no ni ndi ta kiumbe ngaka kuria Marindi ngamatharamu na ngorera kuhuruka kwithambira Mombatha koguo coast region line ni ndimena no njire mugikuyu witu we Malindi ha ndi Marindi handu tago Mamburui haria ni ukwituka Nyambo ni ukwituka Nyambo koguo ithi no mwaka uthira gibandi wituke Nyambo uthie wituke kuria Sumbi yes ndugukinya ku gwa Sumbi no twi constituency imwe na twi ward imwe okay twi hau hetagwo Mamburui ni kundu kwega muno na no hoye mugikuyu eti to guku central ngithondeka mbeca wina milioni imwe ni uthi njaya central kuria Kicwa-ini ni ukuona handu hina miaramano ni njigaga mburi ni ndenemaga mburi na mburi ni cindeithĩtie handu itangĩhota kũiga gũkũ koguo ngĩkwĩra atĩ niĩ ndigũkwĩra atĩ ndwaka gũkwenderia mĩgũra no kwĩre umagara wĩyethere tũtige kũihũrĩria gũkũ central twĩcirĩtie maũndũ mothe mega me central asa na ona ndona nginya rĩna kamũhĩrĩgo kĩra ndĩ MCA hĩtũkaga hau he Sumbi hau ha Sumbi ugathima Marereni ngaingira the first turning on your left hau tweta vibao viwili kuria kwa Kingi in fact gwa Kingi nona gwa Kingi yes hau riu wiko ui unguria mugikwe mwendi na mwendete andu majeta Macharia Wataki ni no aitura kuria treasury yes koguo he kiuria nyuma na mwehoko ni ugucokia kana bara ya super highway ni gugiakwo ino ya kumathika no ni njui ni tugukimiandiria ona yes to jega ndiratwirie tutana Joshua tana tugeithia nderirwo super ati ndiuka no mekwa na Mũihũro muno na muno thika super highway kuratuika barabara yo still ndiakirwo uria agiriire kuri mbeca njega ciarirwo cia thuri cia drainage bara yo ndondorire engineer uyo ndamoria why tutirari horo ingi muhatekano njega ni tofauti no twaguo horo ingi mairi atia riu ndirwo athuri na makireire indo riu na no wega twina mwihoko igicokero ni gugithondekwo twina Joshua Mwangi. Joshua, karibu sana. Thank you muno my brother. Niki wona ko mutho mohohu ko baku dimakete na kujitikiria kinya ngeithia njenga na brother Macharia ndaithika muno ni tondu de tondu barabara urenda kugweta na tuturaga twaragia horo wayo na naigua ngiuga mundu umaga Murang'a kana Nyeri woka na itha no kuma Safari Park kinya haha uhituke riu ni getho ingire Wangari Maathai ugaikara mathaa mangi meri atwoka na nduthi riu ndana niguo nderwo ni mase riu ndona atiri wate ngari wa haica nduthi tondu ndikenda gukuhitiria iyo nani no gudeka haya wewe no gweka ni jamu ira no menya kiria ono tanathie na ndakena muno wakena niki
niguo muthie mukanegena bara ya kuoya ithuothe tutinegenaga you see kuga kindu githondekwo ri ti kunegena na horo tukoretwo twaritie ati ndungikua reni ithathatu ukio citirire twiri na icio ithathatu cia super highway uciongerere igire cia Kiambu road ukio citirire kamuhunguru karia kahara banga-ini gwiciria otoguragura ni twikugweta kaundu kau gwiciria ni twatwikire excited barabara ni irakwo na andu aria makaga na engineers magiteka advantage tondu cuari ungiuma haha yambiriirie riu ha Murang'a road aria Thika road etigani enyitanite na Murang'a road ni ha banga-ini ni uguthi gakora gwitu tarasa twarirwo tondu urathi na barabara we exit ukamba ugacokio highway ningi ugacoka ka exit tariu kinya aria utarakinya witeithie ha kuraiha ni uguthi ukore warutwo we exit wacokio highway ningi ugacokio exit haria irakwira ha gatarasa he kanyamuka kariirwo haho na kundu kungi kinya urakora thaa ici ndio mekera exit kinya Githurai kinya haha Orosop ni ukuona nona Juja uguo jenge hana ni kuriyo ugakora gari kare uguo Juja tawala university when we Jomo Kenyatta ona ndumenya kwina university ta Jomo Kenyatta wa university ya Kenyatta na ni kuriyo tu na ugukora ni riri ni ta mundu akwira ni arakurehera thuti utuike excited ni arakurehera thuti na ni akurehingure office yo na riu rekora hanikire muthenya ire ni ati mararokire kiroko kuhingana kuburi na marathi na safi na riu ri mweshimua ni aroka kuhingura no nake Wanjiku wa Mugoiri arakiuga tondu office ni itu na inyu kira kianyu ha no kuburi ni tugugitua mweshimua ukihingura office ni tukugura kuburi ingi na noguo Wanjiku aragikire na office irakihingurwo no ni horo wa giconoko twairwo ko tukiriwirira tondu mweshimua Ndindinyoro ni aka office ri nawe ukawone ni kihatari nawe uke wake tajira tiriri ni njire gutwara my nephew thukuru na ngikora hewa biciengi evara-ini muno itari ya occupy haria ngocia urauga haria Kiambugi nigetha ukinye technical niguo riu ukinyete in fact thukuru high school yo hau mbere ya technical St Paul's ko nikuo ndatwarite Mwaniki ko nikuo ndathomeire na no kuo Mweshimua Ndindinyoro athomeire na no kuo PS mwana ta itu cio uma guku PS Elijah athomeire ko ni thukuru mwega St Paul's hindi etagwo Kiambugi boys hau hagioka kiharo technical office nayo haha ikahingurwo muthenya wa rucio iyo thaka muno iyo ni asifu wa location ya Gathuke-ini na drana sorry ni gutinia miario to ni kwanyu gicoka ngiona kawabici ta karago agacibuke handu gathiini uguo riu kau niko ararutwo arehwe no njeru riu wiguite mundu akiuga ndokuma haria ino ndikuhingurwo tondu thina ni uroka kuhingura ni taroneka ta tagiriire na niwe umemiaki niwe umatheri mbeca niwe wa okay no ikorwo ni roneka ni thaka ningi ukiyakinyire ikorwo ni anene yao no ndina waya mundu rona ni thaka ageirwo ke akire ucio munene wake but muthenya wa rucio Mweshimua Ndindinyoro agakorwo hau Kiambugi ahingure office ya sifu nigetha muruta kagwo ni takaragwa amurehe no njeru na ni office modern gwicia na mwero bici-ini cia nyukia mohora-ini kinya ina community hall hau thiini boardroom ina furniture modern sifu ikarete hana tari actually ni office yake ni akaigwe ni siburi ona Wanjiku akaingira hau ni arona ni hana office ya thirikari no muthenya wa muthi Mweshimua Ndindinyoro ari haria Gakurwe ni harambiriirio day school tondu Gakurwe girls ni yari secondary ya itura riu igituika boarding na kithira-ini ya girls kurambiririo Mwai Kibaki senior school ya hau Gakurwe kirathi kina ciana makiria ma 90 thukuru ile ingi kiuga itire na ciana kiharu ni overflow ina grade 10 only ciana makiria 90 ciumite mwena mathia ya kianda kuria Kora Mununga mathia gukuthuita makaruga kiharu tondu githomo ni ukwina 500 riu akorwo hau na muthenya wa rucio athia hingure office ya sifu acoke ahingure Mwai Kibaki tuition block hau kiharu technical na no wega bona Nderitu amenya we horo wa githomo ni njui ni wendete hare mundu wa andu makoretwo makihuthira maritwa uru ugathi ugakora taru kwa Mbura Njenga ona ndepundithia kumuta Mweshimua kuria Kabete twambiririe kwiruta na ni gugutwika tondu turagitekia andu Kabete ni andu ega moi wira ungi marutira mundu athi amenya Kabete ni atwika ritwa riega
na nä rä ambatirio nä må mbunge wao Mike Njenga rä akinya igå akahingå na kwä na Kabete technical akahingå Kabete college nä getha athake na rä twa rä rä one andå nangä kamagätinya igå må no rä u Kĩharũ Technical Institute actually Mũrang'a kwĩ maũndũ merĩ mapenete nĩ ũndũ wa gavana kũruta wĩra mũno ũgakora nĩ gũka secondary private ũkaigua ĩmwe nĩ yetwo Mũrang'a Girls Mũrang'a Boys no mũndũ agũkua reciria thi Mũrang'a High nĩ tondũ Mũrang'a nĩ gĩire ngumo ya gĩthomo rĩu na gũkũrĩ ciana nyingĩ ithiĩte Kĩharũ Technical College magĩciria mathi college ya ĩrĩa ya Ndĩndĩ Nyoro okay ĩgĩtagwo ya Ndĩndĩ Nyoro no nĩ ya thirikari tondũ nĩ heanaga certificate na kĩgeranio kĩa neki no wega njĩra mwĩroreri witũ tũkĩingĩra ndereti-inĩ atĩ college ya thirikari ĩrĩa ĩkoragwo Kĩharũ ĩkoragwo barabara-inĩ ya kuma Mũrang'a gũthiĩ Kĩrĩa-inĩ handũ hetagwo Kĩambugi ĩyo nĩyo technical college ya thirikari na ĩrĩa mũndũ arenda kuga ndenda gũthiĩ gũthomera kwa Ndĩndĩ Nyoro ĩkoragwo bwana Nderitu no ndagĩtũmũkũrwe Njenga wenda guthomera institution cia thirikari nĩ irĩ kĩraũni ya thirikari ya thirikari gĩtiguo na kĩraũni gĩa thirikari ndoi marathi magathondeka kamũhiano ga kĩraũni no kĩraũni gĩa thirikari gĩkoragwo na cimba ti mbarathi kana hiti gĩkoragwo na cimba ũguo ũkarora kĩraũni gĩa thirikari na nĩgetha bwana Njenga kũhũra tũrahũra no ndũngĩnjĩra nĩ ũrathomithia mechanical engineering na ndũrĩ garage college ira wathi tondu na ndurakimenya no kimete gicagi wanengerwo ga certificate ni wonaga ai wathi kuria rokero gaka ni gako ni Kaliva Road na nima ni uthomire miaka 2 miaka 3 no tondu muciari ndauma nake ni atekeirwo advantage so it is good ciana ira kinya irathie technical college twana mona technical college ya thirikari ndungirwa mwana arathi gwika aviation na kira kihau ni kimuhiano kia ndege ni kimuhiano kia ndege mwana ndathi guthoma na mihiano na ona tukiendaga mbeca na ni thengio mwecimu atakinyari horo wa Mũgĩkũyũ Mũgĩkũyũ twagirwo tutige macindano unnecessary na ũiru na wanangi okay thank you na Njenga no wega na twaricite that issue kuga atiriri andu matige kuhenia andu aria angi Njenga no utonya thiini wa website cia thirikari na wone TVET ya thirikari ni tutakugiria guthie kukuke tondu kwina andu marahenia aria angi Njenga makauga ihi na tiko uguo Njenga tataru ngirora andu aria maprayaga mawira ri nuona no ngithomera na Njenga nwetagio marwa ma commission ya university education guku kana thomeire Uganda kana thomeire kuria thomeire ungitia wira thini wa public service kwa thirikari ni uragio iratathi riu ria kutamba urigererie na hurugongo taborigererie uke kugu ni kwera tukunda kwira ningiru Njenga ungirenga wathoma diploma na ni urenda gutonya thini wa kwa advance kwa advance thini wa taruta public universities akorwo Njenga kuria wari recognized ni institution igakwere miaka yato kugu wega kwira andu no ate miaka mingi hau to kwina andu ringi marathomera ngoroba iguna no wega ku no wega kwira ati uge na information iria yagiriire Njenga tondu ringi taruta wathie kuria muthuri ringi riu hari ugakinya ri no wende ringi rigu githoma PhD no nginya ni kurika cira wagereire tondu no ni university turionaga miaka ino tutonya thini wa ndereti hena kaundu kamwe ngwenda kwira my brother haha Joshua ni ukiuga atiriri haria hanyu hau technical ĩyo hena bara njega muno yakitwo na drainage njega muno bara ĩyo ni ithuĩ twakĩtĩte ta PPP no kau ndona wariganĩrwo kuga na PPP ni mũtwĩra ni atia mũreka na hena bara ĩyo ni model tũrathiĩte kũmĩona hau technical-inĩ bara thaka muno na nĩ maĩkĩrĩte distance nene muno rĩu mũhecimu atakire ona nĩ ora tondu barabara ĩyo aragweta ri technical-inĩ ũtũrauga nĩ Kĩharũ fake tondu ĩyo Mũrang'a taũni ukiambata na Mũgoiri hau no barabara ni njega tukunda kwira ati andu Njenga twarikia uthi wethe kirauni wakore tenya thini wa website ya thirikari wone na twayo Njenga institutions cio they are like kiru ngirigire na kindu tonyai atiri Njenga tukiambiriria ri ndakwira kaundu kau Mũihũro ria wari Friday itondu retu ici tugucioya nginya guku tauni na maundu mangi ni ndarire na one of the engineers there muri atiri actually atwarire na Dr. Karanja uria mwana wake ni ndo urban plan Isaac ndamuri fajate muthuri kwa ina inegena muno haha Thika Road ajira ni fareo ndiakirwo uria kwagiriire tito ndo amuhatekano ndiakirwo uria mae Njenga
ririkana ndagĩtarĩ Karanja nĩo matara thirikari ya Kagame kũrĩa Kigali world class njeka nĩo kũrĩa kũhana atĩrĩrĩ macaria acha yes mũgwĩka atĩa ĩto no goro igi PPP ni public private partnership but ora mũrakateo ya Mau Summit na kũrĩa kũngĩ no farare nĩ igwakuo ũrĩa ciagĩrĩire tu nĩ mũgũthondeka tondũ rĩrĩ ĩno nĩ na Nairobi Njenga nĩ ũronire Njenga mũndũ aigĩrĩte ngari agakuĩra ngari in fact irakosire Hathara andũ 44 nĩo makuĩte nginyanagia hoa ya waida na kurerikana death toll no irathiĩ kĩambatagĩra kwĩna andũ makĩria ma 20 matoĩkaine kũrĩa marĩ family ciao no cirathiĩ na mbere na kũmacaria koguo na toingira ta ngirogoni kwĩ kũrĩa maigaga indo basement mahũrĩte maĩ the last 3 days maĩ mau matirathira by the way Njenga maĩ maraumire kũ ni rũĩ rũgĩcoka harĩa rwagĩrĩire gũkorwo rũrĩ the problem that tunayo gũkũ gwitũ Nairobi na tu Nairobi tu as I think across the country ni poor planning ĩrĩa tũkoretwo nayo in fact tũkire tũgĩaka maũndũ tukiriganirwo ati kamũiria twakite no mwaka tugie na planning njega muno tukamenya atiri rũĩ rũrũ rwagirwo maĩ mahaha mateo magirwo guthiĩku hau niho the major problem arafu gako kona atiriri ti ati hingo kwambĩrĩria kwina kũndũ ta uguo waigua horo wa Kigali ni mari na flooding days twina cio Nairobi no ni mokire makĩyũria what is the real causes makiona causes nene muno ni structural ile turaka tutari na planning yati kuma haha maĩ maya twamaruta haha tukumatwara ku tondu the problem ti ati ni Mbura ti go yambĩrĩria ni ti guthira the problem ni turaka mijengo wathi goka nginya kuria gwitu Juja the same no goro ukona ati tutiri tuhota kuyuria atiriri the final destination ya maĩ maya maguthi nginya ku na no hohe haria tuthiite twambe tutige no menye maĩ bado flooding iyo no bado no siasa na siasa ni pesa na flooding bado no pesa tondu nginya higo ya Kidero kwario na maundu maya twinamo higo ya Sonko kwario na maundu maya twinamo na higo no ya Sakaja twario na maundu maya twinamo no kiuria kira twagirwo kwiyuria ne riri after how long tuthi na maundu maya na mbere koguo ne twambe tugia atiriri number 1 do we have the capacity ya kuthondeka drainage citu njega twina kiru twita Nairobi ino regeneration ino turaka niona drainage ciao ni nene muno woka warwa ni marageria nginya kugiria horo wa riparian woka warwa nginya andu aige no turaka nao mararuta biashara guku Nairobi aige marakira drainage ni hena kiuria no nyere ona ni kuria oigwa ati ni twandikire green army makiria ma green ni twandika wadede yo wira wao munene urari suppose kwamba go predict ati maĩ maya makiuma haha to matigo matiendete kuna breno maturite kuo ni ati marakoretwo mekite nigetha mahote kugiririria drainage ciothe score unblocked to rathia okona atiriri akonita haria globe no wahirio horo waho maĩ mau maingi urona ni drainage blockete kogo flow ya maĩ ukona ni yaga ika divert na ria wakora ati na imagine maĩ ma divert automatically maguthi ku cause damages na hathara kuri aria meha kwinao so number 1 twagirwo kwiyuria ni solution permanent ona tukeragia horo wa temporaries ni ati maĩ maya turamatwara ku na tukimatwara ku ni igana market repair ni situ ni marui maigana twina ni njui cigana twina cio guku Nairobi apart from Nairobi river na Ngong na Matharei tungiciika ati nigetha ciote ku accommodate maĩ uririkane nginya kuria Dubai no ku floodagi koguo tutiaria horo wa maundu mataikika nginya kuria kungi so there's major solution tugikorwo twinayo maundu maya ma flooding ni ati number 1 twike planning na ndo ama enforce to ni tuka tuge ati hey we ndugake haha no ugakora atiriri hena enforcement utaneka uri agirwo gwika number 2 tutigo politicize tondu the every time tukaundu kekeka twaka politicize twabia blame games tutiona kihonia number 3 ati ukonita maĩ maya storm water no yothe ukonita Nairobi no turaka capacity yao ihuana atia ya gutwara maĩ maria mothe twinamo so na last no oria kiuria kiega muno tugiaka maundu maya mothe twakaga ni tuko twiheanite BQ cia maundu mau tuthianaga BQ tuyanaga bisa ya mundu ni data MP ni ndiraka kirathi no BQ ndiriki billboard ini the problem ile tukahota go solve mathina maya maku atiriri is not about personality is about the long term okonita kifao tagiki twandika kifao ni ndita macaria wataki ni ndiraka na quality ya maundu maya mahuana uma ona ndito ria quality kohoneke no engineer ni oneka BQ ni cioneka hau ciiko ke billboard ni kiria tigi visa giakwa ciikirwo hau ni ukuhota kuria ciuria icio uroria ta super highway rekirwo for example no njuge ati super highway ndiakirwo ria yagiriire gwakwo
no ndina document supportive document ya kuwa kaundu ta kau uria mari hoi aria mena document icio i ciha nigatuke tuyuria atiriri nyamu icio ciothe cihuana o ui yagirwo gwakwa atia. Those are the questions. No takio no kigitukaga oguo ri woiga we treasury. Yes. You can access those documents cia Thika Road. They are public documents. Those are public documents. Reke ngwire atiriri undu mwe tukoretwo twina guo bururi-ini uyu witu i ni maundu meri the information kuhithwo. Number 2 ni ati andu aria magiru kumenya information ye ona matiri na time ya ku dig informations tau no kuka wone muheshimiwa ni aheana basari ya milioni 75. For example dawa ya kaundu kanini ona ni DMC ntaheanaga basari ya 75 goka ngona ngaheana karatathi kamwe no ici ciothe citioneka igioka njuga ati ndiraheana kindu i document okwa ni togwaraka ACC yo document iria ciothe cina BQ ciothe is there public display yacio tondu the problem on organize ugioka kugugu maundu maingi ona kuga tha istoi haha tugugu uhoro wa BQ cia Nairobi ino engineers ni tuli engineer body one magirwo ko matukigitu guide mata politicize makauga atiri nyamu ino oi these are the things to kwina professionals cia maundu mau magatwira this the way maundu maya magirwo gwikwo. Jegagio kari ndoi wedogeraga roi rwa Nairobi we togeragira no rikana hindi ngitware na fanya mambo anegenete muno haha Jegani oi roi ni rureheriria andu aria marakite roi kiu ni kimwe niguo turania atiri Jega onawe ta mundu ri wikite wathie gwa karũĩrĩ no age kweherio ni kanjo kane commission ino ya rũĩ rwa Nairobi no kerigiriria mai kiu no kiuria itondu ti ciana cigiakaga tu Jega turania atiriri iturania wega bara ni yako ya bato uguo andu agima nawe ri ni tuona atiriri yakinya muthaiga Jega ri ni aitwo niki tondu kwina andu mena hinya niki tondu matienda nyumba ciao ithario na twareka bara yako ruge uria atiriri ona ici iraganwo ni a taki igwakwo ri ni ku Jega ugatwi ugukinya ati tondu ni hagina mundu riu taru ni njui Jega ndagite utonga bareo ero ni kumurikithio ri akauga acha tigai ni ri tugutwika we are accountable. Bwana Nderitu na wabere Mike thank muno tondu hwae wa ira ni uratureheire professor yetwo Isaac Karanja Isaac Karanja na ndronire ndagika ta iranyihire tondu muthuri urari na uge muingi muno wa mibangire ya matauni na ni arahota gutwira thina witu wambiriria ha. In fact araturutire kuma riri sessional paper ire ya muthungu na ucoke unyitithanie urambete kurehe mohoro ma andu a Girogoni na Hathara ria mathie na ndaiguire mwanake munini ukuga ura ndarakoretwo ndoya nduka na goodwill ndarihite indo ciakwa ni ciathira mutumia ungi nake arauga ndagia ma engine na gearboxes Hathara ya milioni 50 million na wabere tukimere pole na Ngai ucio yakwete hinya wa gucaria icio no agukuhe hinya ungi no tuwega andu mathiage Hathara ni undu wa ugondereru wa andu aria mahetwo responsibility ya gwika maundu na kwagiririe na Bwana Nderitu uhoro wa guku Nairobi na flooding twairo tuuria atiri Nairobi gutanakwo manyumba na kine gutanakwo ni thingire kwaliki guku rwaire na guku kiandari na kuu Kagudo Road ri gutanakwo nyumba yothe ri kuria utawara ri kwaliki andu magukwira atiri ngiki guku kwali githaka guku kwali swamp guku kwali ki angiko handu hali swamp ri harakwira atia ni hali hakwa absorb mai mbura yaura ri ni yathiaga thi itondu yaura tiri-ini riria twoka twaigirira concrete ndagwa concrete horwa manyumba twekera rami twekera kaburo twayuria town yothe ri concrete ri mai maura ri marathie nako gutie kuru marathie tondu maurira handu matangituka absorbed riu kiria magwika ni kurani magereire ki infrastructure yo twekira tuga muihũro haria magirwo guthi kuharuka nigetha macokio thi ni nyamu itwa ciakagwo cia drainage na nicio ciana manhole haria manhole wiriri kakuniko kauna kaiyagwo muthenya ucio gagikiro hwaini ucio ni gathiu gathi kiro cia suma kaiyo ri angiona matakataiyetwo ri
ena ka hoteli hau kana ena no ũrendia matumbĩ kana no ũratinangia nyeni waste iyo ri maitagĩrĩra hau hwainĩ hĩndĩ ya riũa ũguo rĩrĩa mbura ĩkaura ri maĩ maya moka magwa igũrũ wa concrete ri maharĩa magũthiaga kũingĩra nĩ blocked ũguo magagĩthiĩ na mbere gũtengerera gũkũ igũrũ matengerera gũkũ igũrũ ri makũrehe kĩ hathara ici tũronire ngari igĩkuo tondũ ngari nĩgetha ĩkuo ĩrami igũrũ maĩ moke mambate kinya makue ngari ri ĩrakwĩra maĩ macio matiuma na gwa gũthiĩ na gũkũ thĩ is it rĩu yombo yathi na kĩ na ngari ũguo nĩ twagĩrĩirwo twĩũrie atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũrenda gũkũra ri tũgũkũra atĩa tũtakũintabia na maĩ na drainage system citũ ũngĩthiĩ andũ arĩa makĩte riparian na commission iyo ya kũtheria rũĩ rwa Nairobi ikiri okuo ũgũthiĩ kũreka kaũndũ gaka njenga na nĩ kamũtugo twambĩrĩirie tene hangĩkorwo hena mũgũnda wa mita 200 kuma rũĩ nĩ mita 200 nĩ twamĩta nĩyo riparian what happens itanga ciũkaga ikoya mita ĩno 100 ya mbere cigaka nyũmba ciao ino tuge riparian ni mita 200 mita 100 cikoyo ni itanga cigaka nake wajiko wa kawaida ri nake auga kaigaga kiose kigaka haha hagitigara mita 100 twatua kuhura ri tutihuragira itanga ici ciakite nyumba ici tuhuragira wajiko wa kiose ki mbura nayo yoka ri irakururia ogaka ka muthenio wajiko haha thi nindi twagiriirwo turute tuhihinye kironda gitu kiume muigwa na mahira no nginya twambe tutherie kuria maĩ mageragira kuria mageragira maĩ kuria mageragira tucoka twitikire development yatua guka oko ni barabara ici irako twegutie interest citu tareke kwegerekano tondu ithuĩ na nderi tũrĩ twaffectagwo nĩ kaũndũ gaka harĩa Keno ri barabara nĩ yakwo njega mũno nĩ Uhuru wa Kenyatta yumĩte Marwa kinya Keno ũngĩthiĩ harĩa makutano ri makutano ma gũthiĩ na Embu harĩa makutano nĩ ũkuona overpass ĩyo ĩrakirwo njega mũno ũgũthiũrũrũka wega haha Keno harĩ the original design yarĩ overpass ĩhana toguo no nĩ tondũ mũkĩra ũyũ ũngĩ hena gĩtanga kĩmwe kĩna nyũmba kĩrauga nĩ kĩoyaga igoti na kĩna gathimũ ka mũndũ influence hĩndĩ ĩyo handũ akahũra gathimũ indo nyumba yake ndikamomorwo thutha wake ri nacio ni gukiri na andũ arĩa mokĩte makaiga kiosk ipande naki tukahinyĩrĩria barabara atĩ Wanjiku kinya footbridge ĩrakwo aliumaga barabara akagwa barabara yani kinya harĩa arabatĩra footbridge no barabara ona footbridge yo ndĩmĩrora ngarigwo no wa designire footbridge ĩno that's it ugacoka gakora barabara umĩte na mwena wa makutano nigetha ũingĩre Keno for the first time turonire exit mwena wa right exit mwena wa right wa exit mwena ningi wathiĩ naguo ukaruga mabara gatagati ukawĩbara gatagati na gũthũkia mũno ũrũgamĩte barabara gatagati theina lane ya ngari cia mwena ũyũ ũngĩ iria irathiĩ na speed ya igũrũ ndigana wanyita na haha naho kũingĩraga hengerwo naguo kĩbambu kĩngĩ mũrathi kũhũranĩrĩrio twaruta ndikwenda kwĩta ũrimũ no nĩkĩ tureka maũndũ ta twina ũrimũ tondu ona we engineer ri wa approve kiu niki wa approve au shwari to ko ni chakeri ni koini namba igire koini wakorwo kwari na barabara no ya kuma Keno guthi Murang'a guthi Thagana ona ni gutuo nduo na gweko public participation no ru wakorwo okorwo ta haria Murang'a town nigetha barabara yo yuke nduo kuri itenga igu giakite barabara ona nyumba cia wathi warora ni rona hena kora mwiria ya haria hagirire no hena ru mahiga ma mongereirwo kando woka haha Keno ri ona ho niona nyumba cia ciakitwo ni rona hena kora mwiri ya haria hakinyite no hena tuhiga tũngĩ tuongereirwo hena ka extension gekitwo no gwathio public participation ri tondu na Wanjiku uria yekwo na Wanjiku uria interested dana menya ri ni ndi Joshua na ndina kanyamu gakwa hau ri ngaitha imwana cigano no cioke public participation morio ni mukwenda tumomore nigetha twake barabara makauga nyumba ciakitwo itikahutio no na kinyo ora guo tuwe mwene nyumba no marehete haha tukaga gwakirwo barabara tugatura o weekend tukomaga Keno o weekend no kinya hakomwo Keno haria naho Murang'a haria town barabara ya kuma na Kangima na hau no kinya mukomio weekend traffic yaingĩha rĩu ngwenda gũkĩra andũ arĩa me mĩbango-inĩ atĩrĩrĩ no guo kũhanaga weekend in the next 10-15 years nĩguo gwakorwo kũhana daily tondu ngari irathio cingĩhĩte no na Uhuru eno
Thika Road giakwo mwaka wa mbere wa iri gutiari jamu tondu ngari iria ciarĩ ho nĩ ciahota gũkuo, but with 10 years down the line jamu ikiambĩrĩria gũka haha kũingĩra na bypass haha Ruiru jamu ya affectaga kinya highway no wathi warora ugakora atiriri ni haria urahinyiriria andu handu hamwe handu kamwe. So kila ndĩrauga nĩ atiriri kwambĩrĩria haria igũrũ tuki implement project reke to implement tukimenyaga ati kiu ndirekera muhuko muthi no ki affect generation nyingi kirehe ikuo. In fact kwa mabũrũri mangĩ minister wa transport yairwo kwa risainite, governor Nairobi yakwa agirwo korwo athiete, andu a metre planning mairwo korwo mathiete. In fact president yakwa agirwo korwo okite TV ni akahoya muhera na tiguka gutwira ati kaundu gaka ni mahitia ma tene wathurirwo nigetha collect mahitia macio. Bwana Mike ndungĩuka turagete mahitia maria mekega kimuri umuthi ni tondu aria mari kimuri 2001 you are there to collect it. Number 2 na gaka niko ngurikia nako wakinyire ha andu makinyaga mbere ya thirikari, andu mambaga gukinya thirikari gacoka goka ndirauga ugu atia taru kuria Kieni Kieni constituency ni gwatangathwo na kuoneka kwina ng'ondu cina warie ungithi kuu ni ukona mabati meru ĩ barabara ino ya guthi Nyanyuki ni guthi ukionaga nyumba cia ageni ĩ mabati meru irakwira atia andu acio moka mambĩrĩria kuhuthira infrastructure ya imaho uguo ko mai maria laini ya mai yokite yale ya kuhonia aikari ku aria monekete ni 10 niguo kandu angeigana thirikari eteire makinye ngiri nigetha mambĩrĩrie rationing ya mai mauge tu ni aingi si wa laini angeko yake to haria Saka ya andu 5,000 ri riu Saka ina andu 100 thirikari etereire Saka kwambĩrĩria kubroka nigetha ambĩrĩrie kuga ni gwoka primary school iria yakitwo haria yale ya gukua andu 1,000 riu niguo kandu ange. For example mwiki primary mwiki mundu oe mwiki hau Kasarani miaka ta 15 mithiru gutiare na andu aingi mwiki primary yale ya gukua kana guthomera ciana iria ciari kuo hindi iyo riu niguo kuo thirikari ndire rakinya mwiki head kinyanya na garagia na microphone ciana cirathoma imwe akuhe ciana kinyaga ciana igana haria witeithie kwa mwezi mwataki ungithi hau kiroko ciana iko cimete witeithie sigethi haha hetagwo kuraiha primary hakoragwo tari duraku tari maandamano na ni twana kinya tunini twa miaka 4 turathi kilomita 4 nigetha tuke haria witeithie ngima represented one abunge for those years in a governor for almost 13 years ndiri yecirie kwambĩrĩria a public primary school ni undu andu aya moka tugwika atia ni undu wa kindu gigwitwo ungumania tondu wa riri ndikani uronire South Sea South Sea has street imwe gari irokire iflotete ciraiganĩrĩire like 3-story building donnie mundu wa Uber akirira muthuri akirira ati ahonoka ciarera na ona kakari karia enako na kwina ngari ingi muthuri kou ihurithetio but South Sea yari single dwelling houses right now maretikirio nginya no kanjo ino waka story buildings na maraka nginya iguru wa sewer lines na iguru wa kuria mai magiro no ko makihitukira kinya to farafara hindi o yuma single dwelling ri ka farafara ka kiumo gaceke turauga atiriri bwana Njenga wewe thirikari ri wetikiria atia waji kwa kinye mbere yaku utana approve gwaka gorofa ya story 20 ri uri ukubatie gwika ni wamba wararamia bara ni wamba siwaraini ni wamithondeka supply ya mai ni yoka utana approve no tondu haria ura approve na kindu kiroka ri ura approve no to yathi gwaku ore gutuka ore tuthi kuri macari atakiri tuke hakuhe muci tukeri na muthuri ucio Karanja atanoka ni arangorire haha turanyoga cai arajuri turania kiurio ro kimwe nona haha ito ukiingira guku yatira mugunda haha ubatia gwaku kinyumba leo gwako kinyumba weke aga gorofa ngari kana 50 single dwelling mucio cio ni single dwelling broti iyo ri irari ikorwo igitungata muci umwe family imwe Njenga guothe onokiaria na muthoni ni makidevelopaga nginya kuria la Victoria na kuria kuki yari single dwelling no ni ciacoka cia kuma nyumba Njenga na mwakienderio ni micaina itiguo
andu marake makanikita ki riu niki kiramakia andu guku maundu mama manekika mukionaga mucoke ati mumake akorwo njenga irari giko kia nyumba ni kia muci umwe no ni kwambatio ngoroha 50 muti drainage mutina improve ndwe kuri storm water na kuri drainage ndu akimenya uguo siwana kuri ra nyumba icio development ciakagwo reke tuli andu atirire matige kuhenia andu ni gated community tiwaya tigiki na ikigi cia kiria cia na ikigi cia riri cia mefao macho mahedi gated community ni korwo njenga ina ruthingo rwega ni urate mai uria magiriire na to mai siwa na storm water to njenga giki giothe giki ni kiguo ino ti siwa riu ni taki yes ni ngwenda kwamba ndo kuona no tumuteithirie nginya imwe treasury acha meciri tamana ukona mugika na PS no kuona nduru wa maigua ta macio ni ndu maiguite ngwenda gukuhe example na nyithani na bwana Joshua Gwuga na ngwenda kukuheana example nani ndi utongoria-ini kuria gwitu gundu gwitagwo Muthara na mundu wa Muthara no yarandorana no attest to that ye Muthara kwari kundu kwa fradagi mai muno one of my priority ya Muthara kwari ko Muthara iwiteithie iwiteithie ward kuria mwiso wa witeithie Muthara ndambire gwaka drainage nginyithithitio ni anake metagwo akina kihuria na angi aingi kuria Muthara ngimani uria agirwo gwikania ati haro tura mundaga muthie ndenda betwe drainage ona tutikambe kwa kafara twambe tweke drainage munyoni kuria mai maya magirwo kwamba guthi guteo tukimoya mai mo mothe twithuginya kuria kwina fara ginya citagwo fara ya ng'ombe ni uria fara yo kurite hii ni ta ng'ombe ciragera riu ni twahotire kuruta wira muingi muno wa kwamba guthondeka drainage ya Muthara unfortunately no me MC dakiri kigina after twarikia wira ucio gutiri ndani idea yakwa yari after tweka drainage wega tucoke tuthondeke ikorogwo wega igathitete itete mai maundu mau tuma ginya skuru itagu Muthara primary kungiura hanini ona ndungikia kura uko gufradite guothe so tukigeria gwika mau mothe na niguo kire ginya development nyingi muno after tweka drainage icio number 2 wori horo wa sukuru capacity ya kuraiha ni bwana Njenga ni ndakire sukuru haria Kibute na iguke kimomorwo oguo iga corruption ire korwo iguku thukuru ikimomorwo ndakire sukuru mugunda wa muingi na mundu wa Kibute no arandorera ku uguo ndaka sukuru nigetha hote ku decongest kuraiha tondu kuraiha ni njigua ginya ndina kieha ati kuraiha haria mwanake ituka haria ona guthwo ni ngari ni undu ni ciana nyingi muno kuraiha neno kuraiha mangu hai mangu hai ni ati mwana na sukuru ri musi we mwena uyu misi mwena uyu sukuru mwena hena highway ni ngirora kioneki giakwa kia witeithie keri ingihotire gwaka haria Kibute second primary hau ni kuya ciana ndiko decongest guria no kiria wonaga the problem ni twina top planning tu ndacoka ndauga ati politicization ya maundu ati we Njenga umuthi Ngai ni arakuhe kioneki ati ni guthi kurugama kuria Kabete ukana meciria meru ahoya uratetera no marihagwo uguo uguo akiuga moke kuga ati public participation nyobe no ndikamomorwo na ni urageria gutetera ndirakwira umuthi turarie nawe mundu wa Kibete no uge mugundo ucio mundu wothe wa witeithie niwe mugundo ucio ni wa muingi ndahurwo nginya ni atongoria meiti-ini ni ndaka mobilize resources giaka gitoro nginya igoti-ini na skuru ikimomorwo ati mugundo ucio ni wendirio no ya mapu ini uguo ya mapu irakunia mugundo ucio ni wa muingi andu aria ametagwa Kandarai magite nio ma donate mugundo ucio nigetha wakwa skuru so aikoro when wajiku ni rona mathina maria turagerera ona we mwenyewe ni wete itemi rigima ria ku make sure mathina maya twinamo ni mio turagerera tondu ndu wa mbere ria ginya uronire ginya tukimomora haria githura o ithe wajiku ni urana atiriri ginya no ambia guteta tondu ni urona atiriri anga matingieka uguo no after all ni uroka guteta so bokaga kwira atiriri mathina maria meguku bururi uyu witu to leadership tu ginya soft skill meciria maitu to iru kwamba kumeciria mindset itu ya be yume hau ati ni ngikuona we ndirakuona we wita Joshua wita mutongoria wa umuthi ndirakuona wita kioneki kia miaka 20 ugithi Dubai na ha andu ingi ni tuthiete Dubai hena tugithi kuria desert safaris makite maka plani no na riu town ya haha desert safari ikundu guku kuraihu muno haha hothe tha turaria nawe gutiri kanyumba ona kamwe drainage tha ici ciambite gwakwo magekira ginya infrastructure ciothe ya miaka igana iguka ora tweherie kou aboto chokie riri Kenya yes nenyu muratharia guku Thika Road ni turatharia mwayania notice twahania notice wega muno tatwira tiriri mwayania notice ire twahania in fact ino ni notice ya gatatu na tugicoka ginya tukimatumira ingi ya kumahe thiku ingi mugwanja
na tugathi nginya ku ground nguhe example na haria Githurai twanatũmwo maita matatu kumera ni turoka kumomora rucio rurugi mubunge wa kuria etagwo Mwafrika akarugama akera andu acio matikaume hau na microphone ni akumahe hinya ni akumagitira ngoka ngamera atiriri reke itigo iku tuthie kuhenania uyu ndai na hinya wa kumugite ni kenha ni okire kwaria na andu acio ni okire munatiri mwana timene na timatatu ginya notice yenye ginyo gijuria hana ogoni ginya ni mwenye ginya ngaitwara hau ngamera andu aitu reke tuthie kuhenania notice ni muhetwo ni weno haya ona kituma alternative muroria mutwaro ku wingi nigu jenga tumateithie ri uria wa farari no uria wa ruiri ni uri herio ni ruwi tutira tukiuga ati twikuigwira ruwi ruo rwenyere ni rugakwehe gakweheria mundu ukagwa kamufutiti ni wa farari akoragwa hetwo ruthano mathia goguo ngukuyona ni tondu ndaneka uguo ndi kuria witeithie ni undu wa gwetha popularity ngambangare he Joshua ithi haria ti stage ini Joshua uyu akona andu eri atatu kuria iguru okona ta county government kiki akama Joshua kaheana ki kanyamu koguo Joshua ena protection ya kwika kaundu kau o aya meki methirikari mena power ta county kazo ginya giuka gukuhuka ingini magukwira ni tukona protection ya maundu maya tuheana magana meri riu koguo jenga ni ndona uyu Joshua ni arathukumai na ni ngoka na andu angi atatu Joshua uyu nake tono wari noe wari wa kiambiriria agaka tungitwa ukomborithia ukomborithia gukagia na ka family akagia ga community gathika kandu kari kandu ndikite the problem na twina ni atiriri hena kuria uririe ati mwariku maundu maya magikika o turathie hau gwacoka makauga atiriri yes county ni rogania bia niguo o hau tondu riri andu a makite illegal imitite jengo gutagirire county nayo ri irogania mbeca kundu gutagirire niki ake gwire bona derito ngongera hau mwezi mwatakiuga tariu ngithi andu acio methika road ri in fact na ongimoria tio mangenda kwendagiria indo barabara ona ongimoria thina ni wahurira acio no ngiuma barabara ya haria Loisa Mbuguthi simamani uthiete na kahawari he gitanga kirabatia nyumba ya igi riparian ladi o haria wauma simamani guikuruka ri nikuora toro rwate nyumba ici irabatio haha ri ici ni cia gitanga fulani na araka ruini nikirona ningi waji kwa kiuga atiriri ni sawa ni urakihurira nake uria tondu twoka kuhurira uyu no ni twairo twa bururi tukinye handu tutue matua ati gutire kimara mari kinini na kimara mari kinene o tukihuraga gaka kama fati kinyeno ya gorofa ona ni harurukio nigetha tukugie na justice number 2 nigetha twambirie kugia na order no no uga atiriri thirikari nayo ri no iroka kuoya igoti in fact ina nyumba iria ciakitwo hau no irare license no gacoka kona na okeni hari ndano murata wakwa tondu ni akironaga na uri ungithi haria Mũihũro haria tukoragio horo wa kuingira na bypass he handu mamumureirie andu haria mbere na maraka store yani okay uri atiriri thina uma iria ni keni herakire ni rumena to store twa hau market marakomborithia na mena kioro kia maragita public toilet no tigia tuhu wathi ho no urariha ukoyuria atiriri hindira kiuma kia anakera mauma stage makurihagia ri gitiuma kiega no inyu o mwaka oho riu kenyi no wana confusion taruka to ni twakiria ri niguo njeka tugicokeria itharia keri ri kuguo muratharia niguo mwike atia na kuguo acha muno alternative na no still utoherere ni ukweheria mundu urio haria tondu ni murenda kumakira handu hangi mundu uyu wa mutwarako go example na haria Githurai he thoko nene muno ho ya milioni 400 yakirwo ni yabirie hingo ya former president na thaa ici yari ndiku the major problem ikoretwo haria Githurai ni atiriri aria magirwo kuingira kuria maigaga matiri na space kuria iguru matiarokitirwo ko twakwa twina list ya andu atatu kwina list ya muheshimiwa wali kuo hena ya MP na hena ya governor wali kuo na hena governor wikuo na hena riu machia mani maki maitura riu kumuharmonize list ino nigetha haria guthie ginya ni kuyanagirwo mabanga ni twanyita so kiria kiothe maundu maya mothe urona mekuo ni kwaga order to tugia na order ni tukuga ati we Joshua gutire mundu wokire haha atoikaine haria umite koguo we Joshua uragwa wendagia haha no na umakui thi haria tunguka tutumire go example na ni ndenda kuya na practical tugeka haria witeithie bridge area haria 5 area haria foot bridge area haria andu akwa witeithie ni maregete kuma hau
yani bidie nginya toyanire mabanga ndimatware kuria thiini na mundu awiteithie nikio ndaria ndi to ndienda kura nikio ndakwira oguo ngimera ni haha ndiukite nigetha ndireka undu nigetha muhe kura no mwaka mukuma bara na ngumutwara kuria ndirenda kumutwara ni handienda kuona ndienda kuona mundu ni gukinyaga handu ati tugiana atongoria maku ati beyond politics ni ndienda kuona order maundu mau ni mekikaga gwoka uguo wori ati we mwamomorera muthini haha wati agitonga haha niki ndenda gucoka witeithie na no ngutume kuo haria witeithie twakite thoko-ini ugiuka haha mbere-ini uringira na gifte ni ndakire tu store tuingi muno twari hau ni keni hani ndaga kumomorera DMCA ngimanyi ndi na thina mungi momora no na ndamuhe condition imwe kamwire munyambite kumomorera abai momorere gorofere ai haria tondu na we bara-ini tondu tukiuye gutie itura ritoi ki haria bara igerete ko mukimomora guku ni tuti na thina andu akwa nyindira hecedi ni mwe sawa makija me sawa ko mamomora haria ni mugwitikira kuma no uragwa tondu riri jenga andu moka metemera etiguo yes no ne maraheana condition matwarwo kundu kungi maraheana condition ndu wa riri wau na watho woka gwi in the first place tigwaku ko tigwakwa ego compensate no mundo uyu ni toguo uyu arauga atiriri uraigata muthini uyu haha ugoka kumwakira haha umukomborithie ndika mwanyi tondu tabaherie gitonga riu ndikoka cie gitonga ni tuguka yes tondu gitonga oure togo mundu uyu andu aya me haha barabara mufutite othe uyu wakire yoskis uyu wakire ciothe ri yes ndionire makiregana atiriri tutina twarwo kundu kungi good relocation iyo haha ri itikwagarara watho in the beginning urarihia ki oria kiuria kia muno oi mundu uyu ndamuruta haria bara haria hena immense chances cia kuona accident no mugunda haria twakite thoko haha twakite thoko mugundo ukambatira oguo tondu nginya thoko eno yakitwo bara-ini yake ni hakuria thiini hena bara ya twitaga ya tene ndikana wanyita ni bara itatumikana ndigatumika nginya miaka 20 igoka tondu igatate waitura no wanyita haria witeithio githina na borithi mwena uyu ungi ni kuri gibara kingi kinene muno oguo riu ukona bara eno andu a ndamaruta nigetha bara iria irasafu andu aingi yambe itume yakwo nigetha haha guku thiini haha hena bara eno makite yari yao ya tene muno handu aikare oguo andu ndamba kuma alternative handu makwamba kwihitha ko ndamba gucoti thina uriku ndamba gucoti thina uyu wa bara na relocation yao tondu mundu enenda biashara cia o muthenya no haha ki mugundo uyu menaguo haha ndutumikaga na ndugatumika nikio riu thaa ici tutinaga nyumba permanent na tunaka tondu haha kitu nginya ni thoko neho twakire thoko ithui na Waititu na no national government iraka thoko no riu bakauga atiriri ndwagirwo kumarehe haha mugundo ucio ungiaga gwikwo oguo rucio guko andu aingi megwatira na nworira oguo no riu hingo ino twagia na andu angi haha ni tuhota ku preserve na bara iria tukwenda kuona nene muno ni no ya BFT for example woka wori atiriri uyu ne uga atiriri haria Kenya iraingatiria andu haha iraka riu goko kamera atiriri waingata andu haha na tondu mwina kiharo kia nyui andu aya me haha matingiota gukombora kureke ndi mahororere ki kamugunda gaka kana iyo tuingie kora solution to maingata haria hena thina munene mundu wothe ni arona no mugunda wanyu ni munene muno mutaratumira guku thiini ko tumatwareki the problem na twina oni atiriri ugika oguo nduhuragwo wika kwina andu mona akiruma kiao o hau mona kichere kiao ni gigaitika mukarehe thina gwiciria kwenda tuikageria na muthuri uyu ri nwarega gucokia tugicoka njengari ni tukuritie kiuria kihuthu muno yes na nduri weriganiria utuika muteti otoiga atiriri jenga mundu no imire okuri oimire oka kaibada icide vibanda fara ya muingi kuwa mbere ni kwagana tondu woka waga barabara ndura cokoro uga atiriri urageria gwetha kuri okumutwara yes no jenga wa mbere akite kuria gutara kumo kiambiriria ri ndagirirwo no gukorwe hau ona tiga gutindo kiuga jenga hena kaundu ingenda wambe unyite ndaika o imwe tukomwe tumita kamwe unyite tukauga atiriri haha migunda ni ri migunda hithie kiuria kiu uroiga no nginya umwethere niguo here yes ni gutwira atiriri riu to ni muratharĩirie andu aria merwe sambori na kuria githura-ire mugakari good ndakemwe tuikirie hainjenga nderito jitagwo Peter kuma Kabiti town Kabiti yaninirwo kiwonjoria tondu ndiri exit ya kuingira kauga ni athire na egethie
Ucio ginake akaga morning Kimore salimia Taki sana. Tulikuwa naye pale Githurai kwa relief kabla hajakuwa MCA. Akauga kwetu Githurai tulikuanga na shida ya mafuriko sana. MCA wetu Dona Kendi akaleta excavator ikachimba mto na kulainisha mto. Siku hizi hatuna shida ya mafuriko. Thank you muno Irogo David. Nego twirorera. Ucio ginake agawa nari korwo shaina no eheo guthondeka Nairobi eikare wega tiga mikora ya guku. Asanti sana. Kwa andu mareciria urio MCA taruga uliza mheshimiwa Taki kuhusu Darugo ya Nyasaba Road. Ni SMS yanyu 2288 niyo namba itu ya SMS. Ni gatho nyingi muno inyuothe murathi nambe na gutwandikira tuikiria soke kaida atari kunene. yangu inakuwaga hiyo stingo ya Mike Tyson. I feel free to judge. Anasikia mwili imekubali. I'm going for win. Naenda ku win bwana. Kuna kurudi nyuma. Nimechoka na nimeamua kama mbaya. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Wemwega, jitagwa mama edu original na kuogoko ni Faidika Real Estate. Kerema Bogo, Cool Breeze Estate Phase 7. Kwena mae, kwena vitima, neimba nwe metereire, nasio farare, nenywe. Woko 50 by 100, negiri magana mana mamiro gwetano, 450 peke yake. Watu hengiri magana mere, ishoinge ukare haga kahora, nasio burotisi siena ready title D. How horomakeria tuhorere thimo 0717520520 na no tu serera ofisini sito Roiro Spamor 2nd floor S07. Faidika Real Estate, building prosperity. Ni gatho nyingi muno ni guthinabe na guikarania na ithwe athuri muthenya wa ira. President ni arekirire kirore kindu gigwitwo infrastructure fund. Twina story oni tukumithaka kaida gatari kunene ndenda twambe turikiririe ici haha. Uyo akauga please aikohe mundu wa Kenya Power ratuthikiriria. Uyo arauga imagine niko KNH na hakuna stima. Imagine niko Kenyatta National Hospital na hakuna stima. Koguo ni turore muno muno ni atia kurathie na mbere kou. Uyo ginake akauga yote ataki ni kweli. Kwanza hizo drainage za Modhara na hiyo barabara ya Ng'ombe sahi tunaenda na slippers na watu hiyo wanajipeleka shule na viatu bila gumboot gwesia ni adho dekiro. Ucio ginake akauga Mheshimiwa Macharia, kwa nini mnafukuza watu mahali haistahili na serikali yenyewe wanachukua wanajenga kama Naivasha reli?
niguo aroria uria muheshimiwa ucio wa barabara atiriri barabara ino ya Rironi Mau Summit haria hetagwo viewpoint Rukuma niki mathinikireirie affordable housing barabara-ini meheria viewpoint tourist attraction to Mount Longonot which is a historical site ni imwe cia ciũria iria irathiĩ na mbere na ũkorwo ikĩũrio Joshua he kaũndũ karia kuongerera hau mweci mwataki arauga nĩ naigua Wanjikũ ũrĩa arauga nĩ atĩ Wanjikũ nake nĩ ramba agetĩkĩra atĩ haha ndĩ for example footbridge ugambĩrĩrio o haha kehane wa super highway footbridge ciothe cikorwo ci thoko ciothe nĩ thoko icurĩtio nguo na indo iria ingĩ na iratũ in fact mũndũ ũrakĩrĩra footbridge ĩyo ehinyagĩrĩria gũkinyũkia no ĩgwakĩtwo footbridge arĩa andũ makĩrĩre number 2 roundabout ciothe kwanja tere harĩa ngũcia nĩkuo Kenyatta Road ũngimana handũ hetagwo icon kana harĩa mũigainĩ ũyũ ũgakwĩyũria hwainĩ barabara-inĩ thĩinĩ nĩ indo ciarĩtwo no nĩ tũrenda kũingata ũcio no ũrĩa nake wakĩte harĩa maiga tũraingata wa mwego ciroto wa mũndũ andũ othe na atongoria aitũ na moco arĩa marega itĩra na membunge nĩ tũtige kũheaga nguni citũ kut atĩ tũramahe ibandĩra nĩ barabara ũgũthiĩ ũkore mũndũ ũcio wĩ harĩa Kenyatta Road nĩ arĩhaga rent na protection protection ucio ũrĩa atinangĩria nyeni hau arakwĩra kĩbanda gĩkĩ nĩ ndĩhaga rent ucio ũrĩhagwo rent ũngĩmũbuata rĩ nĩ nguni ya mũteti ari wa ndirũ tondũ nĩ wanjereire kura rĩ ari wa ndirũ na kũmũtinĩria barabara arĩhage rent andũ acio mũrahũrĩra kũrĩa gĩthura imwe ci mwatakire ti othe na ibanda icio kũrĩ makomborithĩtio no mena landlords nĩ barabara na mena landlord ucio watuĩria mũno rĩ no wa mũheshimiwa Joshua wathurĩtwo tu akĩgucia nderitũ wake nguni yake akĩmĩiga hau Joshua uma 207 nake takiaingĩra kana yake akĩmĩongerera hau in fact kinya gũkũ Nairobi town gũkũ Backstreet kwenda container ikoragwo kuo no gĩthurano gĩathira MC ũrĩa wauma akĩrĩge andũ ake makona thĩna tondũ mambaga kũingatwo ta irahũrwo nĩgetha nake ongerehe yake ake no kinya tutige ku politicize maũndũ mothe mabũrũri mana magĩte na order tondũ nĩ twengurĩtĩtie ũteti thĩinĩ wa management nĩ twengurĩtĩtie ũteti town ĩno twa crowd stage barabara ciothe nĩ stage wambĩrĩria sako yaku Jenga Metro ugathi City Hall handũ hatarĩ stage hagakinyĩtwo na inakwo no barabara-inĩ highway-inĩ wathiĩ rohane haku ngari cia jam yambĩrĩria hau so no nginya tũtuĩke real na mwecimu agĩcobe mũrata wa Thakino ũcio athurĩtwo kũrĩa Kariara rĩ anjĩra atĩrĩrĩ harĩa Thĩka rĩ ukiumĩra Thĩka Blue Post rĩ hatũrĩtagiĩte andũ agatanga mararaga hau kamũcorori gakuma Thĩka town na menya andũ agatanga nĩ ta wene Thĩka makĩinũka hwainĩ na maigwa kĩroko mararaga hau Waititũ niwe woka wa athondeka kabarabara rĩu aranjĩra atĩrĩ rĩmwe ti meciria macio complicated mabatarĩkanaga solution Wanjikũ nĩ aramĩona aroria atĩrĩrĩ hena mũndũ ta Nderitũ tondũ mwĩrĩ twĩtagwo Mĩrĩ kũrĩa Kahuru anjũria na rĩko Nderitũ andũ ta Nderitũ nĩ maheo wĩra wa gũtheria Nairobi macokie order hĩndĩ ya kwarĩ town clerk nĩ arahoera wĩra andũ mahana atĩ mũroka kuga atĩrĩrĩ haha harĩ rũĩ na gũkora rũciũ he rũĩ na akahoria thimũ haha harĩ barabara ndĩrenda gũkorwo he barabara na akahoria thimũ tondũ thĩna ũrĩa ũkaga nĩ atĩrĩrĩ Nderitũ hagĩrĩkia gũtangatha ũguo atĩ harĩa barabara nĩ gũcokio rĩ thimũ ĩkoragwo ĩyo ya mwena ũrĩa ũngĩ akĩũragia arenda atĩa so we must deliberately decide nĩ tũrabatara kũgĩa na order na ũngĩthi ta rĩu thukuru ici ta ũngĩthi Mang'u ũthi Kahuhia ũthi Alliance ũthi mathaa marĩa ciana irarĩa na nĩ ciana makĩria ma 3,000 nĩ wonaga thukuru ĩyo ĩkoragwo na ithaa rĩmwe rĩa kũhe ciana irio o ta ũrĩa thukuru ĩtagwo Mũkinyĩi nayo ĩkoragwo na ithaa rĩmwe no Mũkinyĩi nĩ ũgũthiĩ ũkore ciana ciũmbanĩrĩire dining hall itiracabu ciana igana no Mang'u ya ciana 3,000 mũtaratara atĩ na mwana nĩ aramenya nĩ thiĩ garaji thaa 7 na ndagĩka 5 nĩrĩo ngairwo korera-inĩ that order is what we are talking about no mwecimu ataki ona agĩtũmagĩrwo message atĩ nĩ ahingũrĩte nĩ ambĩte gũthiĩ mbere ya thirikari gũtwara drainage kũrĩa Mũtara ona agĩhũragĩrwo rũhĩ atĩ barabara ya Ng'ombe nĩ yathondekirwo no akwĩre
koni acokire kwe waji kwa ucio Ona mangiahuri na mahiga kuhoya kura angegetithirio na mahiga ndakwira ma uguo ni ma tutiriri ni mwatharia yes njenga ndiraya guhoro no muthuri ucio akanjira atiriri haina building ya ina nakumate haria nene muno haria ukigia na garden estate ndio yari bara nginya mwene gitoka kinene muno kia hurire nginya munene wa bururi ndio ndukene ndio akibake bara tindo ndatindanirire na ndatumirwo hau ndakora firiji bara irutetwo tondu now wiurie tiriri korwo building yo ndiatharirio ri tungithiaga ate hau uratonya na garden estate ukeyu no guo ugathie na mwena wa Ridgeways road no ndahana riu na inyui takiri wa ukorwo na inyui tu no gutharia muratharia mucoke mwake vibanda na nyo mukomboririe acha ka mugakari tondu muratharirie ri na no wega niguo tugwita ugatwira tondu muratharirie andu aria mero hesabu na kuria githura na kuria kungiri mugwa kaibanda cianyu acha wabe ura murakira haria haria kihuga kwike kuguro murakire wabere reke ngwire atiriri ni ndutana na Kenya no ndutana na thirikari na ndingiruta na thirikari ni ndetagira muno thirikari na ngathi kuifuatiriria maundu maria ikaga especially mwena haria ndi na Kenya ni ndu wa uko ni ministry ni yakwa department ni yakwa interacting na ma PS mothe makurigana uria muhuana tondu PPP niwe wi wa water wi PS wa water no gukuona wi PS wa energy no gukuona wi PS wa mai no gukuona koguo ni tuhota kurutithania wira twi hamwe ni ndu wa uguo ni ngona first hand information azaidi ya yothe ngai ni ahete kafiva kage kanini gakoni ndu tuhota kuruta mwena ni wa presidential koguo mwena wa presidential tuna delivery unit ni yaku njugane yaku yo tondu thaizi ndungihota ku explain wega uri huana ni tuhote gwi form koka singi njega tutongoretwo ni madam PS witagwo Mire Muthoni uria jamii mara mashinani tuka explainira wajiku kwa nita kwanyu tukamwira uria thirikari na tukagia na interaction na nyue kumenya uria thirikari ireka na uria ingihota gwika koguo ni ndu wa maundu mau ni kuona faster na uko nita madam uria tutongoretwo apart from madam PS ni tukaona madam Winnie Gumi chairperson wake wa Kenya koguo ni hota kugatha information nyingi muno kurio andu meruteire kona na guteithia mugikuyu haria othe aruma njoke kuria woria atiri ni tugaka na igwa kwori ungithia haria githurai bwana Joshua mwena turamomorire ni ukota kuona nginya ni habite gufratenwo nigetha stage ciako nigetha hakorwo na order nginya uria wonire haha bypass mwena wa guthina Nairobi stage yako njega muno ati ngai ni ciuka cikaingira haria wega cigakuwa na cikarika ni turahota nginya kwaria na county government nigetha twagia na order te yoi magakwa tonyo enforcement ilikorwo haria makirie ngari kuruga mafara after twaka stage umenye stage ni ya county ili twa miaka ugo eketoko chokina zulu yes na ndagwa tare a very amorphous group wa gweta yo muthondekete ya rata aria mari thirikari na no wega tondu mukiri arata kiuria kiria ndu arwe sabo njeka na kuria hatari ndeto nyingi ri mugitharia ri itugudu mugitharia murendaga gwika atia nari eti tondu rauga atiri tukurikana ndakuigwa ni tugucoka turi na county government egutibatie riri njenga ukiuga ni uratharia ri wina mitaratara muratharagia mweke atia muratharagia mweke atia tugeka haria tugitharia haria githurai twambiririe na rwe sapo rekanyambiri na githurai tondu ya birio ya mbere okay tukembiga haria githurai tonda kuri na decongestion area ya magari mothe me haria nigetha magena na stage yao teria twina haria bypass ya Ruiru nona haria kihunguro haria uria kuhuana ni mari stage njega muno ugo twenda ngari ici ciothe cikiraga barai cingire na hau twathondeke na nikio ndahana example ndauga ati nginya tha Israeli nawe ni ukona nginya imodi cia ucigithi na mbere kwa ni work ongoing ni urathi na mbere haria githurai work in progress work in progress ni urathi na mbere nginya tha Israeli nawe hau haria wanjuri horo wa county government twikaga nete nawe ithu twita national government twaka stage ikoragwo management ikoragwo yao kuriga ya county government kuriga na sheria nikio ni nginya waitutu aka stage haria makogeni ateithirwo ni national government no yahadirwo kwi county government so no mwaka tuge na collaborations na goodwill ya governors koguo tutai na goodwill ya enforcement ya governor na national government gutindungikika tondu immediately ithu twathondeka stage ni ithu turageria kugiriria haria ngari turageria guthondeka haria ngari cirithiaga no management ya stage ikorwo yao uyu niko igure nginya Joshua kiuga atiriri ni rona ati nginya muthe wahinguraga sako gaku kanini uraheo ki
Urahe marwa. Koguo no mwaka twire uyu okorwo ni Joshua niwe governor witu wa Nairobi akiana marwa arama director haria marikua nigetha gututhiga kwa ati toguthia Nairobi yothe kwa yothe enter stage. That is disorder. Ugita kuria Tanzania ajirani si tugithi Dar es Salaam we. Ni ukorwa stage nene muno itagwo Benz. Ati iyo gari ciothe ciuka cikaingira hau. Koguo no korwo nguma withika ai. Nguma kikigajo i. Ndema kithika. Ndema na gukigajo thimenyete stage main iha. Iharia makogeni. Uguo niguo turenda guthondeka. Kwena order ati gari ici ciothe hena kiharo kinene cia gari cia githurai. No hena ru cigikuira. Umuthi tukiaria nawe Joshua no giuka uguo i. Nona haria roundabout ya githuru ya haria Ruiru hena order tondu gari sina stage yao. Koguo kwena progress wira ucio kura after twa mumuna wira ni rathi na mbere nginya muthi turaria na nginya thaa ici turaria na hena imatinga bara thina wa Wanjiku na sorry bona ndaritu ni kuingira thina wa uria Wanjiku arona ni atiriri taru ngikorwo ni ukwendaga gucimba mugunda ri uthio utuguteri unine wiki utarimite ria ni kumera rimera yes tirita ria mbere andu acio agithurai tirita ria mbere andu a Ruisabu kwe kumomorerwo no hindi wenge hamomoretwo ri kwari na mitaratara na mibango miega ati ni turaka haria no mamomoreirwo gwithi mweri gutakitwo magicokia kahora githurai mana mamorerwo ringi thirikari akauga na mubango mutiakire riu kira andu maroria ni atirira nikio ni ingihoya na ni thengio tondu ni wauga inyi mwe thirikari ni onokorwo ni vuguvugu unofficial ni mureka no tukwe ni mureka wega no mure form tondu the channel iria official cia communicate maundu ma thirikari ciitoro na nikio Wanjiku kinya ndaramwitikia in communication kira gitumaga kinya station ino ya Royal Media andu mamitikie ati ona gwekwo opinion poll urakora 80 almost 90% marauga nie twiriragira station ya Royal Media kinya maitu ehari agaturi augaga ni njiguire inoro-ini that believability yukaga tondu already ni mwambire andu uhoro ria mwaragia ni wama riu hena gwitikio ati nderitu akiaria kwa Royal Media ri hena gwitikio no ko nderitu ariria ri handu hangi no kwandamagiria ai ni uhoro wama no as long as kwa Royal Media ri hena believability thirikari no kiria yagite ni believability na nikio kinya president agioka no uhoro taru wa the infrastructure fund arasainaga andu no marori atiriri ai ni aramaanisha uguo arenda toko ndikagina kangi ethondekera ga kumuteithia ga campaign ga kuria na me andu Wanjiku uguo niki tondu twerwo 17 billion ni cia huthika na State House ona financial yetele rathira 17 billion ni mbeca teithia go county ya Murang'a na ya Nyeri na Kirinyaga tondu Murang'a keheo billion 7 Kirinyaga heo 5 icio ni 12 na Nyeri heo 6 mbeca cia county 3 ile ile madagitari ile ikaya cia nathari ucuru ikeka maundu macio mothe cia huthirwo ni nyumba emwe within on a financial year tathirite maundu macio moka ni Wanjiku aroria atiriri our priorities right riu nigetha thirikari ambirie gwitikio na nigetha kinya mundu ria wi haria barabara-ini uria wakite barabara ati no murute notice tondu moiro muria atiriri riria mwaruta notice ya andu mathame ya thiku 7 wakora kinya thiku ya 7 matina thama ri irauga no matiretikia karatathi kau mwa mahe nita you have lost credibility matiretikia uguo murauga no kinya mwambe mumenye uria mugucokia credibility na mumenya kahinde no karathie tondu gatigara mwaka omwe na marakara maria mena Wanjiku mangikinya haria 2027 ni makamuinukia urebe kunjira Wanjiku ni murakara na Wanjiku ararakara niki reke ngurie mwana rore grade 10 ri ndana ciarwo muthi athi grade 10 ambiriirie CBE ede CBC athie kurite na marungo mwacoka mwakinya athie grade 10 a reporter ciana cia ikara thiko wiki 3 makari mathoma ona gatururu ga guthoma how do you no ona mwalimu rare hana makwandikire ni ndi na mwana grade 10 ndikuwa ne thukuru iriku no kinya wiki ya keri arimu mang'ang'anaga kinya gucaria indo kinya soft copies ya mafuku ma guidelines andikirwo ni arimu hau wiki 3 cia mbere tau thukuru ire turukugeta ha mukinyai angikorwo mangu ni marastura gukuget the syllabus grade 10 na form 1 ni form 2 tondu grade to meguthie 3 years meguthie 3 years mwana uyu ri mwareka mauga kinya athi thukuru mutare kinya murathondeka guidelines mwalimu mutire muramuhe syllabus ira athi guthomithia nita kiundu kia mukora by surprise in 3 years actually in 2 years now bauko magithi university na university ni ciambiririe kwihariria gukoya ciana ici ni mwambiririe kuri model
kothi cianyu nigetha citihanane na ciana ici iroka twetereire 2028 ninge mugatuka surprised mwambiririe press conference itarathira nyamu ya koyana ino ya koyana placement ciana no ikwire thukuru wero na principal marutire na ngai amurathime principles wa ko guide ciana uhoro wa pathway ici tondu mwana uyu thirikari ni terasiumu irandiru na mundu wa miaka 50 na ni sawa no ugitue ati mwana wa miaka iyo ni aramenya kire enda gugatuika but it requires guidance bwana Njenga ugiuka gutuika mutangathi njorua na mumathi wa mohoro njorua no gacoka ru kinya ni kwambiria gwika maundu mangi no wike watho nigetha enrich kiria kia mbere uma nakio ungioririo wika mona kani no kondu ngeyonire wega uguo ni rabatara guidance angikorwo mwana wa Mangu wa Alliance wa Kenya High iratiki principal ametere kinya andu akaria guidance mama guide mwana na we mukinyei secondary uri akinya mbeca etereire mbeca cia capitation nigetha kinya rihe wasman wa gate karia mundu wa karia ri akaumana naku kira turagwo ni atiriri thirikari no ni ratuma andu mage kumitikia na matira kumitikia na uru mara kumitikia tondu credibility yayo ni raga taru twatumura message ha yatho mone Mike arakura ati thibitari munene wa Kenya atari ndwina kwa mundu asiria KNH ni namba cia ngari KNH ni Kenyatta National Hospital ni Kenyatta National Hospital thibitari ura munene Livaro ati mundu witurukana ahoro Livaro arehirwa Kenyatta wero gutire na thitima backup weko ona guko ngikora thitima ri generator backup weko ya generator ningira nigetha gutuike ati thibitari tocio munene ni ukura thitima ri PS waku murata waku ri wa energy ri uhoro cio ni arawekirira so there is a system failure na this system failure almost everywhere nikiro na kinya government spokesperson tutioyeregete kwaria ri wa tutio kana ni aragia ona nyamu no infrastructure fund no bwana Njenga kugite ni tuguthikiria president akiaria ri wajikora amekora Kenya mu ona ataraerewa no ni magitikire time ku break down nigetha matwire niki ndaigura mwezi mwande ndenyoro ira akiaria ri mararehire mohoro-ini ati ru kinya thirikari ni terenda gukungia haro ria Iraq kuongerera bei ya maguta ndino toroka mweri 14 mangikongerera ri maguta mara turanywa thaa ici ri matinoka Kenya ira mokite Kenya tamiri ere mithiru ukiri na ndamendagia madira na maguta ni nyona ni wetaga muthuri wetagwo Somba akuri akiri Nyaga Central ni agukwira ati stock ya radio muthi amigurite ta mieri eri kana etatu nigetha kiingire meri-ini nigetha yuke no tondu haro ni yarwo Iran wiki ino ri muongerera tondu kwina haro effect ya haro ya Iran twagirirwo gukameigwa mweri wa mugwanja kana wa gatandatu guthina ku ere roga ba ndocia bakutari icio nicio togo gwita tondu nitwaciririe ira na very political aga Trump arogire tere Njenga ati world peace thogoro ria mwega ni maguta maya mongerereke nikondo makoro but you know tukiongerera how Trump ni uyo areka Trump abire kuoya Venezuela akioya Venezuela make sure maguta gwake ni mega na aracoka arahura Iran na akihura Iran ri maguta mara maragerera haraka kanero kale kana tuka ni affected hara maguta mwimagirira ri straight timo to kunyuaga ngari-ini rucio that's my argument ona ni mahingiririo no maya mebobo ini ni siasa cha ndio hechwa no asa ke kundi bana no ona hau no nguteithie meri nyingi njengari ire ikuaga maguta ri inshu agirongeretha na ni mararegire maraugire sha tondu andu aya America-ire ni tarire Njenga o ta ndege yaku ni mararegire nduku guo ri uhoro ingi icio turegweta ucio turegwo kuritu muno tondu tareke ndekiuria mbembe iria cie mugunda ri kimera giki turahanda ri tuge mbegu ni ciagia goro fertilizer ni yagia goro twage mbembe iria cia affect ni thogora wa mbembe kugia ri ni ici twahanda tukagetha mweri wa gatandatu mutu uria wi thoko-ini umuthi ri ti mbembe no yagia goro ni mbembe ra turagetha wongerera mbembe niki na reke ngwire bwana Njenga reke na takiunyite gaka kire kigatuma kinya igwa njikwa ari murakaru kinya mathukuru-ini uthiaga ukona sukari wa batira mucemani wetagwo immediate ri mukongererwo sukari mukerwo thogora ni urahambire no sukari ura wethito wa thukuru ri utagiukite na bei ino ndoreke tukurihie tugiikeria indware thiini wa UDA wa thiini wa UDA ni hoya ngai ajo
kubarori iguru mukigate acha tika kuoere no komeka mwisho gayarajo hera tondu wari gayarajo hera tondu wari ona ndi umwire uguo ke ngurekerie marugamire iguru wa marori-inĩ makiuga atĩrĩrĩ njeka urua Kenyatta nĩ mahenia namo atĩ mbara ya Russia na Ukraine ndĩkũrehe mathoro ituo mauge ituo mwonire andũ tarabungure bona nderitu rĩu icio twĩtĩkĩrie heideke mwenjikerie tareke mucokeri ogakatu hĩndĩ andũ me rori iguru mageka siasa moco maũndũ marĩa makario kuma January kinya mweri wa kanana macio no wohere mũndũ no maria aingira thirikari-inĩ agĩire kũriganĩrwo nĩ ũrĩa kwaragia microphone-inĩ rori iguru arute wĩra na tondũ wajira ndare wa UDA na bona takinia njoria nĩkĩ gĩtũmaga here kĩrĩa gĩtũmaga here nĩ gwĩtĩkia atĩ kwĩna bottom twari na nĩ tũgathi up na ndiaugire define bottom na ngwambĩrĩria no kũmodifine bottom up nĩkĩ tũgĩcokereria nĩ ũkũmwĩra bottom up nĩkĩ na tondũ wĩ mũthuri mũrata wakwa rĩ na wĩ kũrĩa Kenha nĩ ndĩrenda gũkwĩhoya he barabara ya gwitũ ĩtagwo Njatha-inĩ Gathiga road nyamũ ĩyo gwĩtwo bridge drain maĩ na nĩ hathũku mũno ũkaitu mũtũrorere handũ hau tondũ ngwĩciria ũrĩa wathondekire ka bridge kau ndagekĩrire ũrĩa kangĩhota kũruta maĩ rĩu haiyũire ndoro no ĩcirie nĩ bara ya ndoro ũmũthĩ ũtakinyĩte hwaĩ-inĩ Madam Chair Winnie Gurumi na uko yaja very nice make sure that is kule Machakos Makueni sorry nukumena public participations engagement public engagement Asante gatho nyingi muno nyuothe muratwandikira Hijenga and team in studio hapa Naivasha town frontage Kenya Railways walibomolea watu claiming that they had built on railway land but now tunaona developments coming up on the same land na ndio ka jabaira noe ati hewa thorahi tukio wa kwendia indo cia railway to private people siedio si menderio ando menderio na ni kodo gwa thirikari na reri ni odogu muno ni one of the nio ina kiria reri na poster nio meido iria nyingi muno MC Makombe wa Kiambu town akauga muthuri ucio mariganĩtie na nderito ena ciugo cia goro muno asanti sana anaitwa Sami kutoka Kibute akauliza Kivute akauga uliza former MCA Taki kuhusu public hospital yawe teithie juu hakuna asanti sana hii nambere na gututumira SMS cianyu tuthi nambere na gucithoma o uria muracituma tuikirie coke kaida atari kunene Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Magaraine ya Kirema kia Mount Kenya. Premium Kavagara na raha premium ngano ndio kibuko yao. Emelok na nana lelelek yara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera takagekana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club.
Kwegera nyitana guoko ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*287#. Gatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ ucio kauga hello, that's true, because since my daughter joined grade 10 she started studying after 2 weeks and they have not even done midterm exams. Akauga that gentleman is right. Good morning Kimuri, Mike salimia wote. Joshua araria my granddaughter Angel went into a national school in Nairobi and matire maragia bukusio there, they are still waiting. Ni soso wa Angel na kehe ugirauga haha ucio ni uhoro wa ama grade 10 ona riu kwina magesa koguo ni wega ministry ya githomo na aria maratuthikiriria makorwo makiaririria ici. President William Ruto muthenya wa ira ni arakorirwo agikira kirore undu wigie infrastructure fund na kumanagia na riu ni watho na ni ugukorwo ugithie kuringana na mutongoria wa bururi ugukorwo infrastructure fund ino ireciriria kana irakorwo irongoreirie gukorwo ikioya mbeca imwe negi trilioni 5. Reke tuigue. Thina wa thitima kura kiharo-ini kia ndege kia JKIA na guthararia mihango ya uthi o hamwe na thina wa mwaraho wa mbura na muhatikano munene wa thi ni mamwe ma maundu maria matanyitwo gukinya muthia thutha wa President William Ruto gwikira kirore watho wa kugathika kigina kia ukuria kiria ni kia muigana wa shiringi trilioni 5. We must build the future rather than wait for that future. The National Infrastructure Fund gives us the opportunity to build the future rather than wait for it. Let me emphasize that the National Infrastructure Fund is not an experiment. It is a model that has been adopted successfully around the world. Kuringana na President kigina giki ni giguteithiriria na njira nene hari gucenjia uthio wa bururi wa Kenya, akiuga thirikari igukorwo ikigathika gatagati ga shiringi bilioni 15 na bilioni 20 cia kwambatiria ikiro cia kiaro kia JKIA niguo gikinyire ikiro cia kimabũrũri. Between 15 and 20 billion shillings from the National Infrastructure Fund from the proceeds of the Kenya Pipeline IPO will go to financing the seed money for the expansion of Jomo Kenyatta International Airport. We will put in our 15 or 20 billion, pension funds, insurance companies, other collectives. You have the opportunity to invest. Kuringana na President, kuitukio kwa watho uyu ni ikinya ria mbere riria bururi wa Kenya uratacukia thafarini ya gukinyira ikiro cia mabũrũri maria matongu muno thiini wa theta bururi wa Singapore. I have been building from right here in State House. This structure you see here, I built it. And you can see there is construction going on. And it's not just going on in State House. It is going on in markets. It's going on in hostels. It is going on in housing projects. It's going on in the roads. It's going on everywhere. We are building Kenya, and we will work with you to build Africa. Ruguru wa kigina giki thirikari tanyite gukinyaniria tabarira itiganite ta waki wa kilomita makiria ma 28 cia barabara kwaramia reri ya SGR kuma Naivasha nginyagia Maraba na Kisumu, gwaka demu nene makiria ma 50 na nini 1,000 o hamwe na gutambia hinya wa thitima kundu gutiganite. Watho uyu wikirirwo kirore thingira-ini wa iregi na ni thutha waguo kuhitukio ni mbunge ya bururi. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Muno Kate Muthoni na noigwa President arauga atiriri ati tukwanjia gwaka rucio rwitu handu ha gweterera rucio rwitu rutukore urio kugite thirikari ireterera andu mathie ikamakora kuo. President acoka akauga akoretwo agiaka ona State House yo akamonia nona guku na no gwaka ndiraka na no makona urathie na mbere no turaka damu no turaka mabarabara no turaka nyumba. Infrastructure Fund irenda kuoya trilioni 5.
ikiariririo thiini wa bunge nindaiguire abunge makiuga twina infrastructure fund irarehwo itari na mundu uramirora itari na mundu uramenya vara mbeca irathii handu trilioni 5 iguthii handu no itiri na andu maranya vara atiriri mbeca ici cireko mbeca ici cireko damu citu irenda kina SGR irenda kina thitima irenda kina na barabara irenda kina tukianjiriria yes tondu we niwe wi kuria thiini mundu gwitwo gwambiriria na kurekebisha miario ya bunge cio rauga ati gutira mundu uramenya bara uguo niguo kurari mbere ni ukurikana ti president Ruto wa mbere kuga ndo ni tukwendia indo citu cia national assets ginya Kibaki no endirie imwe uyu Uhuru no endirie ingi no tha ici twina bodi ati okoni ta maguta ni ta Safaricom Fred ya shares ciake sikoka okoni ta ikombe-ini giki kwina bodi itongore ichia ni uria ni National Treasury CS wa National Treasury na CBK na bodi na ginya CEO ati mbeca ici cioka hai siga turaka farai hena mundu afuatiriria akona fara eno niyo irakwo na all the requirements nicio ciakinyiria hau kuo ne board ginya ina independent members andu mako private sectors maka point mako meke me board niyo kuo previously tukiambiria Safaricom twamenyire horo wa shares through muno ithi twamenyire horo wa shares through Kibaki niguo agire na maundu maria ma Safaricom ngiririkana ona Kengen no ungiuria mbeca icio twendia ciathire ku aingia umatu kuria ciathire tondu ukauga atiriri ni ciari recurrent expenditures no ru kindu giothe kiedio tha ici gutiri maundu ta mau egwika ete mbeca icio ka hai igakorwo ni ta seed capital ni kumaanisha atiriri o ciringi ikamurikio na ciringi ingi ta 10 uguo nigetha ukorwo ni ta reri iyo turaka kuma guku guthi ukorwo ni ta airport ino turenda gwaka tondu irari the flagship project ati egwakwo kurigana na pesa iriku ku ni twamenya atiriri for example ako KPC ya twe bilioni 200 tukamenya ati KPC mbeca ciambiriria nicio cietworoke haria ni tukwota gwika auditing wega muno makiria gukira uria tugaga atiri mbeca ni cioka no tutinamenya ni twendia Kengen no tutinamenya uria mbeca icio cieka tabotigoro kimando director wa githomo ekwenda na ikura uga ati kimuri muthe mwena andu ega muno ndathikirie kuma ndi na ikuru geithia njenga na thuria ciake tagithika muno director no ego kamenyaga directors atiriri tutanoka kuri we riu tiga ni twakuhe mwekeri yes watariria maundu ma njenga ri maria mothe ri andu aria murihaga mbeca mautaga wira uriku uri kiuria kigwa kwega muno uri atiriri government spokesman ekaga atia ni ndinoka kuura mundu no nguga atiriri aiko hena kindu gicoketie thirikari no thutha muno ni kwaga kwaraniria thimeria thirikari gukinyira muingi toguo yugaga ni ndaria miario yake ati ginya we ngiuria ginya ngita andu 10 hare muri who is the government spokesman atano matioi maborigana no tauta konta Ken Hari riu ndoka ndakwa ati honge itiganite ri itugo honge itiganite tau president ri ni turamugeneire na mitambo itu njenga assume twina maundu mangi twage yes na mwina andu muheaga o ministry nire andu tau twachimana na PS ndero ati ona mwaria wako wa thiri wa aha mbeca ciothe njengari kaita ngicoka ni ona cio itukanwo na infrastructure fund izo citingĩmba gwĩka tondũ wa rĩrĩ okĩra ministry nĩrĩ staff ao nĩtakuga atĩrĩrĩ gũkũ guothe communication yao yothe ĩhingwo the problem na twĩnao nĩ ma ũguo ũraigua na nĩguo wa identify thĩna ũrĩa wĩna thirikari ĩno nĩ communication ndĩrakinyĩra mũingĩ ũrĩa yagĩrĩirwo gũkinyĩra toguo auga toguo nĩkĩo oigire nginya akĩhota ku explain maũndũ megiĩ cukuru cia kwao atĩ gũtirĩ mũndũ ũkĩte kuga atĩ thirikari cukuru ĩno nĩ ya mũingĩ ĩno thĩ public koguo hena gap ya communication na nĩkĩo ithuĩ tũrenda kũmĩ bridge gap ĩyo woka woria atĩrĩrĩ andu acio the tiganire mwahenya mwino ii ningihota gu communicate in fact bwana Derito na Njenga twagirwo ko atiriri thaici mundu mwana inchi wothe ii ni amenyete atiriri board iyo ii ihuana atia structure ya board iyo ihuana atia ni mapia ni president thiko icio twikite ati ni tawe roka gutwira muno ii no gwako kwina andu magirwo kumwaria background matararia ni twanyita no muthini ngiwo guo ii ona ndahota kuhurwo njuru atiriri niki kiratuma hure mundu witu wa nyumba na ndinda muhura to ndamenya atiriri ha hena gap to wauga atiriri gap ino ii tiga ndakura ati chia ni CS wa treasury hena CBK hau na hena ginya Anthony General hau na hena independent members abodi ireko aingi matiui atire kwa twika atiriri nigureke ru ona riganirwo niwe ikatoke kuri mwena wa opposition uri mwena wa mungathano united we mwena wa united opposition ndi mwena wa kuheana alternative idea ni kurega urarega
no wega ndoreke ngũria tene twenda twina njĩka twenda kũmũgucia metha-inĩ ya meciria hũhirĩ tumutigire kabogo wewe wengi yes no ndo mena meciria ri riu ri ha ni kwari horo igi infrastructure fund mwena wanyu naguo aria marangethera thirikari ri what is the alternative tondu rugo hatiriri jenga wako twari horo igi githomo ri reke tutige hohi githomo ri kihana u na ithuĩ ri ta alternative government ri tuhana u nikio ndarega nikio wona ta ndorera kiugo kiu kia opposition tondu na andũ mandikire katiba ri ni mageririe muno kwengutia ritwa opposition thiini wa katiba itu in fact mametire minority aria tungia quote mung'ethaniro na majority nigetha twengutie kuga atiriri Joshua akiuga gikomba giki tikihuru ri tikuhura arahura ni kuga rauga ni kikwagiriire kuihurio na ikio ndorera kiugo kiu kia opposition korone nie jikarire giturwa kia president wa bururi uyu ingeka tofauti ingiambiriria kwamba ku identify mathina maria twinamo maracungiriria ndehe kindu gikiretwo infrastructure fund mathina macio ri we ni arakimauga akauga ni turenda gwaka barabara kilomita 20,000 akauga ni turabatara gwaka kiharo keru kia weru kia ndege akauga ni turabatara gwaka dam thina urambiriria o hau thina wambiriria o hau tondu ndwagerirwo gutuhe block figures kana block wordings wauga ni turaka kiharo kia ndege ri tukwagerirwo twambe tuikare metha-ini tuge atiriri bwana Njenga ni turabatara gwaka kiharo keru kia ndege na turabatara bilioni 100 na kiharo kiu ri igako kihana ũũ ni turabatara gwaka demu 100 demu imwe irakwa Murang'a iwe ngi Kirinyaga iwe ngi Turukana iwe ngi Kitui ingi Kuna ati kinya wanji kunyaramenya ino irakwa hana togwa ni turaka barabara kilomita 20,000 ri tiningi abunge wa matwire ati ningi ati mathia guthaitha na state house nigetha mundu aheo kilomita twa barabara nikioneki gikwandikitwo wega atiriri Laikipia turaka kilomita 500 Nairobi ni kilomita 1000 Nyeri ni kilomita 2000 twacie kilo na kilomita 2000 ri urego kwamba gwikwo public participation not even public participation whether is ri we gwakure tutue burodi nita gwaku nyumba the household gwaku nyumba kire gitumaga uge ni ndirabatara 2020 ri ti 2020 ukoragwo fatarite ni mabataro maku maikuitaga tu 2020 ukoragwo ugite atiriri ndirabatara cumbi akiri imwe ndirabatara sukari kilo 3 ndirabatara nyama kilo 4 ndirabatara giki na giki na giki toto 2020 kira president yareka ri aratwira ni arabatara trilioni 5 no ndaratwe in detail kilomita ici 2020 ri cirakwo ku nigetha tumenye atiriri kilomita ici 2020 ri ni barabara ya kuma Keno guthi Murang'a turatua Nduo ithiete Meru inyitete guthi Isiolo kilomita ici 2020 ri ni barabara ya area ya Igatondo ina kilomita 100 namba 2 amwe ni tugwa kiharo kia ndege ri tutiyo kira kuona mbeca cigana uguo turamba gwetha mbeca tutoi value ya kira turaka kiu nikio turauga ni arabatara ku work on details nigetha I improve believability to Njengare tuindukeri Joshua rugama Trump akihura Iran ri arariete muingi wa America amera riu thikiririai ni ndirecirie kwina andu mena nuclear weapons mokwenda ate indo thuragwo wike decisive decisions kuga atiriri nie ni ndathurwo Njenga kwa muhiano ndathurwo ta mubunge ni gutinda hau ugithenia kabogo kumoria maurukani kuga atiriri ni murathurire ni miaka 5 gwiko niwe nawe wathurwo riri ugathurwo miaka yaku nawe goka gwika uria kwenda ngwire bwana Derito Trump tondu ni wamugweta ri atana thiharo ya Iran ri abauga kuria kwina nuclear weapon na meta metha-ini na matariria atoka kwa ina andu maranegociataga amwena wa Iran na amwena wa into a deal ni horo in public domain no riria gwatuika ati ni marathaka na kurugarugia ngerwa ri auga ni ngomagutha ne o muthenya
minister wa secretary wa war tene wa defense wa secretary for war wa US niarageria muingi na secretary wa state Rubio Mark Rubio niarageria muingi kumera umuthi tweka uu na twintendete gwika uu ona agethi Venezuela immediately arikia kwa president wako na ni kaundu ga gukagite na koko kira turagwa ni president yaturi atiriri umuthi yangenegero trilioni 5 ri arauga trilioni hari trilioni 5 ri egwaka kilomita 28,000 kilometers ya bara akauga ni egwaka ni ku expand SGR akauga ni gwaka dam itiganite guku bururi-ini president akauga atiriri na ni kunyagia hinya wa thitima ko kira turagwa ni atiriri umenye we utakiwe tuwe president twathikiriria president ithuothe haria kiaria na turamuria atiriri ukiuga ni ukunyagia hinya wa thitima ri ni gwikitwo safi Kenya Power igatwira atiriri twina matura 3,000 Kanyekine kwa Jenga kwa Taki kwa Joshua gutari na thitima nigetha matura Alex wacira ri oima inoro rucini aka nduguthikagiriria oigati barabara no PS Alex wacira ninde mwero wa kuria Kenya no wega u the count ya Kibaki to muratumira kigo Kibaki haha na ti wanyu Kibaki no wanyire 10 million na mutige kuhuthagira Kibaki mumuhuthirite uria gutagirire auga atiriri Jenga gukugena household niguo uga kuringana no uri uga households 10 million siku in fact dowe like kwira atiriri Jenga kwenda ndege Kenya mbele no me azago tukiria kwa oi ona muthuri ni to plan wicira ndoka kwira atiriri gucokia na PSC bogwa riri ari haha na mukimwita nake na breakdown njega muno gutire mundu utoyete fara na akiwa ginya expansion ino ya fara ino akiwa ugo ko ni ahayania breakdown ya maundu mothe ni tukete president akagwa maita maingi makauga atiri tutingithi industrialization tutai na thitima na akiwa ni turenda gwika 10,000 new Lakini atiriri guku Kiambu twina almost 97% ya connectivity ya thitima wathi kuya ta kuruta like PI ni only 36% ya thitima matura mariko ku ma details ithu twita gwika budget like think twe watu kama mutomo heshimiwa lakini gutware kahora nigetha unyita niguo cokanirie ri tarikia point yakwa ni atiriri budget igithondekwo ri nigetha tuge county turabatara bilioni 5 ri ni tu bilioni 1 irathi kugura irathi gwaka nathari gaturi kagure na turabatara milioni 1 irathi gwaka Kanyakine nasari kuria Gatanga na turabatara 1.5 ekedo quantified na inisoti ndenda kuria tiriri korwa muthi uyu president ni anyita trilioni 5 ri agwakaga fara iriko kilomita ici 20 cieko tondu bwana Jenga uguo noguo na nikio itenda gucoka hau uguo noguo twahuthurire thiomi njega cia kwaga gukorwo na to detailed niguo ndenda tukiuga ni tureka bottom up itari defined tukiuga ni turathondeka mama boga tukiugire ni mama boga uri limaga uri exportaga uri utinangagia uri wendagia mbegu cia boga tukamahuririria handu hamwe not in the end ni kuria turenda kuria ndona takia hana tagi ukira giteini no ngomera atiriri ni twikite breakdown ya twika kinya manifesto no soke kinya manifesto ya UDA tondu wari UDA ni kuona national infrastructure fund yari ho ai nikio tathomire no ndari ogwere no yari ho yari kiritwa no yari kiritwa getagwo national infrastructure fund ko try implement atiriri manifesto ini itoi ni tugwite ni tuwika national infrastructure fund na tukiuga atiriri tuka twakuwa ati ni tukuota kutangie guthondeka fara another 28 kilometers across the country na nikio na nginya thaisi ni aroka kauga ati nyafara ino ya kuma ha muthaiga guthiginya kuria Duberi ni gwikwo duoring ni tukite nginya ndagucokia miario yariro ni PS boguai ayukai kwa breakdown ya mafara mothe maria maikwo duori nginya gakwira nginya kuria Kajiado ungithi kuria ni ukuona ati nginya kwina jamu au kako mahu nginya gakwira nginya kuria Makueni Meru haria makutano ati ungithi nginya kuria makutano ni urona jamu nene muno to ni tuka kwa duori kogo fara icio ciothe bwana Joshua ni tuciuwi uria cihuana oko ni ta thitima ni tuwi kuria gutai na thitima oko ni ta demu icio ni tuwi na ikirigwa nginya tukiwa ati on national besa ici ni tugoka nginya haria harutagwo airport ito nigetha airport wagwa ati ndui horo wa airport mweri inya mwachi no soke nginya gugu-ini yaku ni kuona CS Chichil akiwa
akihana iyo ya mbere na akwa mathina maria mothe mekuo. So in short ndirageria gukwira atiriri ti omofas maundu turari horo wamo. The problem you don't dig so much information moka mugathondeka to TikTok to ukenia andu nigetha mundu agwire ngirekia no ageithio muno ni mundu muithitu witagwo Josephine mwina Derito Josephine aumite guku Kiambu na kwagwe cancer ingimwa gutamugeithie ni nguraka reke ngigeithie family yakwa ndigathire njukire aha kaitu gakwa kajenda akwa nigo kagaithia i ndigathi mucii ndakugeithia my mother witagwo ndakugeithia muno umenye ni tukwendete muno lastly ni gukwira mwiroreri eka information dig information nikyo twihaha twina gugu thirikari ni reka maundu maingi muno mega na utangika digging ya information ni ukorwo misled na ngai ateithie Inoro tondu Inoro ni natuheka mweke gauga kwariria maundu maria mekuo na no nyende next time twite na Bwana Joshua twaririe maundu mau ma bottom up tondu bottom up endagia kindu atoi niki ni ngiamwira wa twiharirie nikie Joshua mere kwa heri ngirikia na ngiuga kwa heri kiria ndiroga muthikiriria na ni gwitikania aria ingi ni magwitikania na nie ni ati ndungika kindu block o uguo hau niho uici ukoragwo tukiuga ni turaka kilomita 20 cia rami nie ndiragwa iko tuwe ni kilomita ino neno na cost ya o kindu ikiritwo hau. Bwana Taki ona no nyende tugicokia haringi na tikuga tuthomete uria irauga kira turauga ni ati tutigatiki wajiku kwa guthoma gwake for granted kana uhoro wa gwikira TikTok jenga ndacokia ngatho na Bwana Derito na kimuri no irathi na kumurikira no menyaga impact ya kimuri riria twacera kuria macinani wathikiriria wajiku agikuti uria kimuri iraugire na andu aria matucokeria message ya ciaria cimauga nima grade 10 gutithometwo gwiciria Bwana Taki wajiku ni message ya wajiku tutiaragia kuma riera iguru na ngai no atuteithie na Bwana Jegere ndari ndaugire ni turabatara gwaka kiharo kingi kia ndege Ethiopia igututiga na ni maraka kingi in fact ni ndauga turagirwo gwa kaira kiria turauga ni atiriri ni twirwo kirako na standard iriku na mbeca cigana tondu mwaga mutuiyagira in the details na o muci ni uri mundu tutangenengera thia kendie ng'ombe thoko tondu endia tutina mbeca icio ni gucikinya turera president William Ruto tutiramwihoka akiendia indo citu waria ngoririkanie tiga budget iyo no ri murata waku no rari in charge ya budget na maundu macio ni mwarekanaga namo turikie uri kimwita tumuria atiriri agite kuma niki mbere yo tigane kuingatwo ona kiuria president ucio nigo tukuma tuma na macharia no murata witu ringi Joshua vogiro ni tutangire hoi tukoro tuna kuma tha inya nginya tha thita cia utuko na PS ya jera ni kwa advancer kure project icio irako 10 million connection ni guikiria PS bashira tugira thimo 26 thimo 26 rugateri jenga tondu kwina andu tu jenga uti undu ngemeka no gutonyerera ngui cia andu aria yani mundu aciarirwo tu o harano thimo 2617 mundu wa gutonyerera ngui yene no ta mundu uranyita ngui mato kana kigui mato tukurikiria hau ni ngatho nyingi muno jabaira hoini mwina umuthe kare umuthe tuna by the way turaria tuna zaki kinu kia hwaini na tuko tukirora the world new order maundu mengi rubara no tukumaria wararia na njira nene uria kuragithie na mbere niguo andu makorwo makimenya kana impact ya bara no igukathini wa bũrũri wa Kenya. Asante sana ngatho nyingi muno ni gukomo ikaranitie na ithe Dr. Paul Kibisho akahuthira very heavy words akauga the government can be described in one statement: total mess in its entirety. Na ndagitari wau asante sana ngatho nyingi muno muthuri ndukariganwo ni barabara yo itu ya kuria haria gathiga gathiga Jathaini road hau bridge ni horu muno haha na horu muno tukirikia rucini rwa muthe jabaira ni tukoretwo tukigira matura matiganite itura ryo muthe riria tuko tukigira ni kundu gugwitwo Githurai na ni kuo toro wa aingi aria makoragwo makiruta wira Nairobi macoka gukoma mwena ucio wa Githurai na ni kwina wingi muno wa ahuri a biashara mwena ucio wa Githurai o kou Githurai kiu kina miriga maingi muno na makabira maingi muno macokaniriire maumete icagi ngurani guku bururi-ini
magacokanirira hau gukorwo magietha warie umuthi tabarira-ini ya matura turaguthie mwena ucio wa kundu gugwitwo Githurai kiria kiwikaine muno na undu wigie thoko undu wigie biashara itiganite. Githurai kiaumire ku, Githurai kimaanishaga atia na ni atia haswa gwikikaga ku Githurai. Mutidie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime.